na nikio turekirwo thumu ucio wa rumena niguo tuthie twahurirwo biringi tuthie tukahurane tuthie tukashamburie tuthie tugathukie maundu ati ta mbembe iraheo nguku iri guthie guthinjwo tukahenererio kana munyongoro uria wikiragwo ngwano-ini ya thamaki twarumaruma tukanyitwo tugatwarwo kuria guothe tugathie tukahihio. Andu aitu rekei tuhe gitio nigukorwo Ngai akuhete igai ria ungai wake nundu wa kubatithio na guciarwo ringi na hinya wa iriukiro ria Kristo muthamaki. Mutongoria wa bururi William Ruto ari muhari-ini wa mbere kwiranira kunyihia ngarama nditu ya mutorire wona thurwo mwaka-ini wa 2022 ende thutha wa kuingira wabici-ini ngarama ya motungata ma kimuthingi ta ũgima wa mwĩrĩ gĩthomo hamwe na irio ithiĩte na mbere kwambatĩra na mũingĩko ũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ugĩte ndũrĩ na wa gwĩka ũtiga kwenyitia mũcibi kuona thirikari-inĩ ya gatano ndĩrĩ tha na Kenya. Johnson Mũraithi niwe waranĩirie nao. Simu utakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika kwa sababu sasa tutakuwa tumedeploy internet. Ciarĩ ciĩranĩro ciarĩ na mũrĩo mũnene mathĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na andũ othe magĩtĩkia bũrũri-inĩ ũgakorwo ũkĩgarũrũka. Hawa watu wa mama mboga na ule wa bodaboda na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo wa kioski na makanga, tutaunda serikali ya mahasla 2022. Wajipange. No kuma mweri-inĩ ũcio wa kanana mwaka-inĩ wa 2022 mwingi matũra-inĩ ugĩte maũndũ maingĩ mathiĩte na mbere na kũthũka na mbeca iria makoragwo magĩthũkũma itikoragwo ikaigana nĩ ndũ irakorwo ikĩendekana kwao mĩciĩ. Kũndũ Kenya ngima gũtirĩ mũndũ atararĩra, ciana nĩ irarĩra no ng'we, atumia namo no mararĩra no ng'we, ona ng'ombe no irarĩra, maguta nĩmo mau, ona atumia kamekũra mpaka ciana tondũ rĩu abagacũngwo gatũbinyĩrĩria agatwĩkĩra njia namba 5 rĩu tũrakuruma ta nguruma thendũ. Turire gwana Mũrĩithie nĩ ndito muno nĩ mathina maingi muno tondu riu maundu guku ni marituhire akorwo ni ta uhoro wa mitu kana maguta tanu ta ithu andu a boda twihatikaini mu riu ithu no tutimenya tugukira atia tutimenya turorete naku twakorwo muthe ni kwa hicio giki rucio ni kwa hicio giki riu ono tutimenya mwerekera ni naku ni twamenyerire maica maiguru riu tugikinya handu nya tukirigwo atiriri ukae kwanyitithanirio na Amerika tondu Amerika ni kunyona maundu maiguru kubeica kwa ngarama ya muturire urigitani o bamwe na githomo ni igwetetwo na njira nene ni muingi mature-ini migunda ni anyibire kira riu ngarama iguru muno itari gutindawa indo nacio ni ndugu muno ama magutani mwacio ni mongereiro riu tukatigwa atiri twana inchi tukugereriku andu ethe turagerera na bwana ithu ni generation ire rage ciana mwamba mamenye uguo ati ithu tutabururi ithu ni turage ciana koguo ihindi-ini riri ritu ri urakora gutwara mundu maternity na kiria yasha na huduma ino yasha itiraruta wira koguo gekora mundu ati ina an option ya ati no ahuthirie mbeca ciake we mwene nigetha akorwo akirihira thibitari nigetha mutumia ume maternity. And let me tell you no kiuria kinene kuri muingi ciraniro ici cia kururua ikiraniro rihi ni gakorwo ikinyaneirie mwaka-ini wa 2027. These people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Isiela ni itenjera ona agitinda ona angiaria guti mundu no mandu ni we are fed up. Ngiriboteri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũraithi. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ nĩ kĩnyitĩte mbaru mũrũrũngano ũrĩa wĩtĩtio nĩ mwaũ wa mũng'ethanĩro gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta kũrĩa Kajiado ya rũgongo Kabini. Wakiri Shadrack Wambui oigĩte mĩrũrũngano ĩbataire kwerekerio kũrĩ ambunge arĩa mathugundaga mawatho, ĩndĩ mbeũ njĩthĩ amwe nĩ magithĩtĩkio nĩ mĩrũrũngano ĩyo makĩenda thirikari yambe heo kahinda nĩguo gũthugunda mĩtaratara makĩria ya gũthaĩrĩra Kenya. Wacuka wa Kĩarie nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Kajiado. Kasongo, sisi tunakupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta, utoe hiyo shilingi 40. Ukikosa kufanya hivyo tutaambia Wakenya watoke kwa barabara, tusimamishe Kenya. Mĩario ĩno ya ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akiuga thikũ 7 iria mahete thirikari ĩkorwo ikũrũkĩtie thogora wa maguta ikirie kũinĩkĩrĩra, na makiuga wona thirikari yaya gũkorwo iguĩte makaya mao megũkorwo matarĩ na wĩki tiga gũtabania mĩrũrũngano icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na ta ũrĩa wakiri Shadrack Wambui
Wambui wa gikundi gĩa Sheria Mtaani aratarĩria mũingĩ ũbatie kũrũrũngana nginyagia cikaro-inĩ cia bunge kuona gũkũ nĩkuo watho ũhĩtũkagĩrio. Ona kĩrĩa ngwenda gũtara mbeũ njĩthĩ twandamane tũgĩthiaga bunge tondũ abunge nĩguo rĩu mokire magĩikara thĩ 2023 makĩhĩtũkia watho wa Finance Act 2023 makĩhaicia maguta levy cia maguta ci igũrũ mũno. Maguta marakinya Kenya na 110 per liter, makongerera tariffs, levies, na taxes icio ciothe, maguta magakinya ngina 200 per liter. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ twĩna taxes magoti marĩa tũrarĩhĩra maguta nĩ kuma 90 shillings ũgũthiĩ na igũrũ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona wenda maguta bei yake ikũrũke thĩ no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ maguta maya bei yake ĩgũikũrũka thĩ watho wacenjio na arĩa mena nafasi arĩa mena hinya wa gũcenjia watho ya bunge itũ. Koguo kana twĩna maandamano tũrathiĩ maandamano ku occupy parliament. Ĩndĩ kũrĩ ona mbeũ njĩthĩ amwe monanĩtie kwaga bata wa mĩrũrũngano makiuga mĩtaratara mĩrũmu yarĩrwo. So mimi kwangu sioni kama ndio solution, sababu solution ni kwamba haikukuwepo, kuna kitu ambacho imechangia kukosekana kwa mafuta. So naona ya kwamba ni ile tu ya kwamba kuna wanasiasa ambao wanataka kuchukua advantage ya every opportunity to politicize kitu ambayo pia sio ya kisiasa bali ni ya kuambiana ukweli ama kujadiliana. Maya magiuka rĩrĩ matereba na arĩa marĩ sekta-inĩ ya ũkui maratetio nĩ thogora wa igũrũ wa maguta. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na cio matatũ nyingĩ cia ũkui wa mũingĩ ithiĩte na mbere kuongerera thogora wa tigiti thutha wa thirikari kwambatĩria thogora wa maguta, na aramatia ngari icio moigĩte mongereire thogora ũcio nĩguo gwĩtiria ngarama nditũ ĩrĩa makuithĩtio ya maguta, na mũno makĩria marĩa mahũthagĩra ma ndithũrũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ĩmwe ya sacco iria ĩkuaga kuma Murang'a taũni gũthiĩ Makuyu kana Mukuyu ĩkĩongerera tigiti wayo kuma ciringi 10 nginya ciringi 15. Victor Kinothia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Barabara ya kuma tauni ya Mukuyu gũthiĩ tauni ya Murang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ ũraihu wa kilomita 1.5. Athii amwe mahũthagĩra tuktuk kana nduthi, no namba nene hũthagĩra matatũ cia sacco ya MTS, na kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ makoretwo makĩrĩhio gakũmi kamwe tu. Nĩ hũthagĩra ngari cia MTS gũthiĩ tauni mĩtamba igĩwĩra ngothi cia wĩra, no wĩra nĩ nyongereirwo kuma 10 nginya 15. Twahinyĩrĩrĩka mũno nĩ maguta kuongererwo tondũ nĩ tũracoka twĩthĩ mũno kĩmũhuko na economy ti njega na mawĩra gũtirĩ. No kumana na kuongererwo gwa thogora wa maguta, tigiti ũyũ wongereirwo kuma ciringi 10 nginya 15, ũndũ ũrĩa athii mamenereirie. Kuongererwo gwa fare ya kuma Mukuyu gũthiĩ tauni kana kuma tauni gũcoka Mukuyu kuongererwo na ciringi 5, ũndũ ũcio nĩ ũtũhutĩtie mũno tũrĩ ta aikari a Murang'a, tondũ ta rĩu mũndũ ũrathiaga tauni maita merĩ matatũ kana ũkĩgĩra kĩndũ ũgakora kĩng'ori kĩu nĩ kĩrahatĩrĩria budget yaku, tondũ ta rĩu niĩ biacara yakwa ndiongereire kĩndũ. Onokorwo kũrakĩrwo kwĩnyihinyĩrĩria nĩ matatũ magĩtũrĩhia 10, no nĩ tũrakĩrigwo maratwĩra maguta marahaicire na ciringi 40 he lita ĩmwe na maracoka marakĩgũithio ciringi 10, koguo marahaicire na 30 he lita. Tukirora rĩu na percenti ciringi 5 kwĩongerera kuma kũrĩ 10 nĩ kuga nĩ 50%. Rĩu nĩ tũgakĩona nĩ marakĩthira mũno, no koguo gũtikĩrĩ makoini, no tũrakĩiganĩra na ũhoro ũcio wa ciringi 15, tondũ tũtingĩkiuga 12 kana 11 tondũ hatikĩrĩ na makoini na gũtirĩ mbeca cia gũgĩcokia. Ũrũgamĩrĩri wa sacco ĩno ya MTS ugĩte kuma mongerere ciringi icio 5 namba ya thii nĩ nyihĩte. Andũ aingĩ rĩu magĩthiĩ magũrũ makiuga ona nĩguo wega manogore mĩĩrĩ. No na kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa sacco ĩno wĩrĩte athii ao ti kwenda kwao kuongerera ĩndĩ nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ. Thutha wa maguta kuongererwo na ciringi 40, tũrona nĩ wega tũmahaicĩrie na kĩng'ori nĩgetha na ithuĩ tũgerie gũ-sustain uchumi ũcio nĩgetha tuone kana nĩ tũkuona kĩndũ. No na thutha wa kuongerera ciringi 5 andũ matirarũgama kũrĩha 15 maroka maigua nĩ 15 magathiĩ, tũgakĩmenya uchumi no mũthũku. Kũrĩ kũngĩ makĩongerera na 50 na 100 gĩtũrongeria ciringi 5 ũtũramaja arĩa macirahi tondũ bũrũri gũtirĩ na mbia. Gũkĩrĩ ũguo othe nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari rĩa kũgũithia thogora wa maguta na gũikũrũkia ngarama ya ũtũũro. Koguo tũngĩkĩũria thirikari ĩtũgũithagĩrie rĩngĩ nĩgetha tũhote kuona kĩndũ kĩrĩa andũ matereba na makanga mangĩkĩra mũhuko. Andũ aingĩ mahota gwĩciria ciringi 10 na 15 nĩ nini, no kũrĩ ene matatũ ici cia MTS ici nĩ mbeca nyingĩ mũno harĩo. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Tuikare oro ku Murang'a kuria thirikari ya kaunti yo niruguritie rurenda kana app ya kuhotithia muingi kwamukira motungata ngurani ma thirikari ya gicigo kiu hamwe na motungata maria mundu aria mukagira kuhitukira thimu yake ya moko ni kugata marua ma wira kuriha motungata ma urigiti hamwe na mangi. Ni mubango gavana Irungu wa Kang'ata ugite uguthengia mburuka iria ikoretwo ikihenia muingi niguo kwamukira motungata ma kaunti. Joseph Wachira nake agitumenyithia uhoro uyu makiria. Kuma riria gavana Kang'ata yukirie wathani, thirikari yake yambikire mageria ma mbere makuheana motungata kugerera nenda-ini, motungata ta kugata marua ma biacara, marihi ma thibitari gatagati ka mangi. Ni itacokia rionekire kugia na umithio kumana na kuongerereka gwa kigina kiria thirikari ino yunganagia, kunyihia ungumania na kuhuthia thabari cia guthie gwa kanju. This automation, we are not for it, hatungefikisha own source revenue 1.3 billion, now headed to 1.6 billion without adding new tax. Na ni kumana na thirikari ino etwarite motungata mothe rurenda-ini ruria rurakurikana ta Murang'a app rukirugurio kiharo-ini gia Kimorori ni gavana Irungu Kang'ata. Nataka kulipa license kwani ni digital, lakini utaenda kwa mahali fulani separate na mtu mwenye ambaye anaenda kwa mfano kutafuta hall ya county. Sasa kuanzia leo tumekusanya hizo vitu zote tukajenga nyumba moja inaitwa My Murang'a. Mamwe ma motungata maria mongereirwo ni wiyandikithia wa basari, mbegu cia kuhanda na bataraitha, kuria mawira ma thirikari ya kaunti gatagati ka mangi. Uhoro uria ugathiriirio ni anyitite mingurani binya project binya hotheri wa budget binya motungata maria turaheana mainu wa mukurima ma Kang'ata kia mothe mari koragwo hau na mundu ari o hari ari ndari hota kumenya kana ni waho na ni utungata uri ku ihinda riu na mubango uri ku thirikari ya kaunti naguo tugithie na hau mbere. No riu ni twahuthirwo ni maundu tondu urikaga maundu o hindi ria wagiriire o mathaa maria we mwenyewe ungihota kumeka tondu wina ofici moko-ini maku. Kitaka kununua kitu, kitaka kununua ile services. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma kiharo-ini gia Kimorori kino muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira. Inooro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhi nawe. Tutirihire kuria mwena wa Naivasha kuria muigana wa igithia ria maronania nyota wa kuigithia gicigirira-ini kia ukuria akiria kaigirwo keheri-ini ni thirikari kuria mwena wa Mai Mahiu Naivasha no rongerereka. Gukinyaria riu kambuni 20 ni ciambikite mubango wa kuiga iganda ciao iria itanyitwo guthondeka meki ya mawira kuri magana ma mbeu njithi mwena ucio toria Ann Gigwanya Mwara atumenyithia riboti ino yake gituhingira mohoro maitu ma ithaa riri. Ingana na obitha munene wa ruhonge rwa kuramata icigirira cia ukuria na uigithia guku bururi-ini Ken Chelule miaka 3 mihituku no muigithio umwe tu wonanitie matanya ma kuigithia na riu kambuni 20 ni cionanitie matanya ma gwaka iganda. The zone has 20 investors as we speak. One is fully operational, the other 18 are different stages of development. This one Afitha uyu uri unyitanire na nyitite mikuma honge-ini ingi na kuhanda miti gicigirira-ini giki arauga mena matanya ma guthakaria gicigo giki niguo kuguciriria aigithia makiria. This zone is one of 35 special economic zones across the country. It is being developed by Kenya government. The zone has a total of 6,000 acres. Today we are focused on the first 1,000 and our intention is to plant a total of 29,000 trees. We have provided for 85 acres within the first phase, which is the first 1,000. In the subsequent years, we will do the remaining 5,000 as we develop the zone. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Ann Ngigi wa Nyamu. Inooro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inooro kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Inooro ceceni hakuhi nawe. Oya zatiri odogere ni kwambiriria kumitatia Joseph Kariuki wa Kiarutara rwimbo andu athi. Wega wandu athi ni
Musa angekoroneka wega mukundu kirimo andaitu na ndeka rukari ukinjeto mumoneire nende kwanyekera kwenda ngai niwe mutigania kabisa cia kamo na kaigo anyina ando maimete nemwe kaini akiraga biri metire nukerimo agia kathabina na rĩrĩa mbura yairire nundu ndoigũre andũ aya thĩno arĩa oigire Jesũ boy Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai guoyo nĩ tate arĩa marĩ mbugi matũme maitho na mationaga andũ matoĩga miniko moĩ nĩ ithendũ kuona Jesũ tangĩcoka mamwambe rĩngĩ rĩa kerĩ mugaga kũrĩ itonga mũtongu nĩ ũrĩkũ nĩ ũrĩa ũrathiĩ na ngungo nĩ kwaga thayũ wa ngoro ũyũ ũrĩ na mũrigo aretha njoherera ona ngĩoherwo thĩno ĩtuĩke akenda ngĩigania andũ aya thĩno arĩa moigire Jesũ boy Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai nĩ waya atĩ ona no mauge ambo rĩa kerĩ thengio mũno Cui wa Gĩthũrai Mwangi wa Ndome kuma Icũce Kangema magaithie mũno ciana cia Isiraeli na Musa werũ-inĩ ciahota ciaigaga icoke Misiri kwĩ marenge ciahoire mĩhiana na ikararĩtie Musa akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ athĩ mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo mwaigania makoiga we ndũngĩiga mũtumia weka wega mathĩnjĩre ũgetwo mũitangi andũ aya thĩ mekĩriga ndũkamakue nĩ aritũ andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boy Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai geithĩka mũno Jimmy Kĩrũhĩ Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ wĩko brother Kamau wa Karugo geithĩka mũno kuma kũrĩa Gatũndũ South andũ athĩ nĩo haya ciana cia Isiraeli na Musa werũ-inĩ ciahota ciaigaga icoke Misiri kwĩ marenge ciahoire mĩhiana no ikararĩtie Musa akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ athĩ kabisa mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo mwahĩtania makoiga we ndũngĩiga mũtumia weka wega mathĩnjĩre ũgetwo mũitangi andũ aya thĩ mekĩriga ndũkamakue nĩ aritũ andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boy Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai nĩ waya matongoretio nĩ MC Gacuhĩ Between nĩ waya matongoretio nĩ General Michael Gacukia kuma Juja Farm nĩ waya mwana wa Ngatha ya Kĩrĩnyaga andũ athĩ nĩ waya Johnny Jogu wa Matara nĩ tate boy Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boy Baranaba oro makĩũraga mũrũ wa Ngai mamũragia atĩ aya Gathire wa Wempa andũ aya nĩ wamona Wairimũ wa Kago kwerwo atĩa MC Terry andũ athĩ nĩ aritũ atwa mathĩnjĩra magwĩtaga mũitangi asante sana Gogoyo back to back Nanda tora
gĩthomu gĩtandeithagia nĩciathuire ndongoria na ciringi thikũ ici nĩyo yaragia ĩndĩ rwarutire njĩragwo njoke mũhuko ĩndute gĩtuĩku Ngai igĩra thande waku wai Ngai nowe mwĩhoko wakwa nyĩmbo citũ yoriori wa mĩtumba injinia kwerwo atĩa Gĩthiĩ handũ keraga mũkĩra-inĩ ndikaĩkĩce itonga kũrĩa naĩ matikwenda kwa mũndũ ici kaita ndĩagaite gũcienda na nĩ mathĩna rika rĩakwa arĩa magĩire mũnyaka magĩkĩona mawĩra mangĩnyona ngĩingĩra kwao wabici meunaga makagera wathutha ndika makombe Ngai igĩra thande waku ui Ngai nowe mwĩhoko wakwa oigaga tabu tabu Thegio mũno Major General Alex Thoita kuma Gararigare Muru no ito gũtũma kere maitũ mwana wake arĩ muoyo no ndĩrahũra kĩrĩyo ciathirakara kĩndũ kĩũru na mũrimũ ĩndũ irio na mwĩhoko kabisa Ngaiga Ngai gũcinwo njũrĩre thĩ na ngumo njũru ĩtũũre na ndeita gũtiga mami witũ yona mathĩna na kwa Ngai ngĩituĩra kwĩruta muoyo Ngai igĩra thande waku wai Ngai nowe mwĩhoko wakwa Thegio mũno andũ a kũrĩa Kĩrigiti asante sana nyina Brian matukaine na matatu Kĩrigiti Kiambu no Inoro FM magĩthikĩrĩria gogoyo nĩ tate nyĩmbo citũ Ngai tũiguĩre tha asante sana Shikoroita kutoka Gogoyo Kirinyaga Ngai igĩra thande waku wai Ngai nowe mwĩhoko wakwa Ngai igĩra thande waku wai Ngai nowe mwĩhoko wakwa mathaa tũrarorerwo nĩ Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma Senator arajĩra thaa 7:25 Hihi nĩ wamũkĩrĩte mbeca na M-Pesa ũkarigwo nĩkĩ ũtarona namba ciothe no nĩrona marĩtwa? Kambuni ya Safaricom ĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra customers ao namba ciao kũhũthĩrwo ũru nĩ tũrĩa nĩme. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Wakang'ethe
muthuri mwekindereku agĩgũcokia down memory lane. Ema kwe maiguaga rwĩmbo rũrũ makaririkana X cokia nĩ maica nĩ mũrauto wĩ naguo. Ũriganĩirwo ngĩkwenda ndatũire hanyithome ndiuithagie mĩrũri manaio ni cia maheni gĩtũmanaga hoerwo ndari mwaki wa kĩraiko na ndũngĩgwathonio gĩtumbũra kanua tũtigane ndũngĩathire ndaci nawe nĩ ũndũ wa nyumaga ikuĩ ikaĩtie ninya nyonge mũnyandi nĩ ũndũ wa rũitha na tene nĩ ũrahorania mũirĩtu tocũrũ mũirũ ũtoĩ kũngĩrarirwo mũirĩtu nĩ oĩ kũhoria. Wambui wa Mũturi nĩ wageithio mũno mũno nĩ former MCA Peter Wanyoike wa Gĩtaũ wa kũrĩa Dandora. Anjĩra kama ugeithio Wambui wa Mũturi sana ũrĩa wa tabarĩra ya Ndagĩtarĩ Inoro TV Shombora nĩtigwo kwĩringĩrĩria ũrĩa ũtuĩte nĩ mũiganu naguo wendo waikio nai ndũgĩcokaga mũigana cũkĩone maica mũirĩtu matukũ no ngũrĩrĩri wĩrĩrũkoria wakaguku wa itherero nĩ naku ikuga nĩ kwĩrĩhĩria mwĩrĩhĩria nĩwe mũru ũngĩrĩgotira wendo ũngĩtĩmĩra rũmande ngũcogacoka hora nĩguona wa igego rĩakwa nĩguo menyewe ũgĩciarwo ona niĩ no ndaciarĩtwo. rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre ma X mathiĩ na mbere kũhũrwo gũcũgio nĩ maica ma X moth nĩ maingĩ we wanajĩka nĩ bongo gũkirĩrĩria twarĩ nawe kwa mwaũra kwĩna harambĩ andwari ũhũrĩtwo kici nĩ mwana kĩo gaitwo nĩ rũrĩmĩ nayo raia yarutagwo kĩrabu nĩ mũraramo tigwo gũtuĩra mũirĩtu nĩ mũrauto wĩnaguo wonete karũgabenji nginya ũkaũgũya mũtwe gera njĩra gatagatĩ mabebe nĩ ciarogirwo nĩguo kũrandũkanoige mũirĩtu ndwarĩ na mweri. Ũcio gũthũkĩtie kĩongo nguga timunyake naguo tondũ ũkorwo wabatirio no wĩtigwo mwenda njerũ wendo ũcio wanyu ndaũhe ciumia ithathatũ na nuthu ũrĩ wakwa we ũtandiga mwana kanjeterera gũtirio ndũingĩongerera ũyũ witũ nĩ mwanuku tondũ naguo cira mũingĩ ũkoragwo thonio gĩkua ngugota we tũtigane ona ndwarĩ warũrĩra o mũndũ kaiyũ na kwao gũtirĩ ngombo yorĩa ũngĩ kabisa. Gogoyo back to back.
Mwingi-inĩ ũndumagĩrwo, mwingi-inĩ Gĩkũyũ nĩoigire, nakĩo kĩũra kĩarĩ kĩa rũĩ, kiugaga atĩ nĩkĩo kĩarigia, ndũmĩrĩri nĩndanyitire, na kiuga Mwathani arogocwo, nake mũndũ mũgĩkindwĩre, erirwo ndagagarũhara, ndagagarũhara, ndagagarũhara. Kabisa. Wajambia bũrũri wothe ũkĩraga andũ atende mwĩtĩĩo, kariganĩrwo mũndũ wa mũndũ, ainaga na gatirũ gake, naguo mũrango wa Ngai ũhingũrĩirwo itonga na thĩĩni, mahoya moru mũirĩtu ũyũ, menyage nĩ mũnyaka wakwa, nĩ mũnyaka wakwa, nĩ mũnyaka wakwa. Rũrũ rũtagwo broka ya wendo, nĩ mũcaimo wa Njeri. Ta ngeci nĩ rũrĩkũ rũracoka thutha wa rũrũ. Watiganire ngena ndarĩ, kĩoho kĩa maica ndatobora, ũndũ ũrĩa ũrĩ kũnyita mũndũ, ndũrekagio hana ndamata, mahĩtia makũrĩ burũka, ũburũkaga mĩciĩ ene, ngeyũria wagiria mwanake, mũirĩtu ĩtanagio nake, ĩtanagio nake, ĩtanagio nake. Narĩ mathori-inĩ ciaigire, ngatho ya bunda nĩ matete, tondũ niĩ tũkĩonana nawe, marĩ kariko ya gĩcagi, ndĩgũtumberia na tũnyama, mũirĩtu ũkĩgĩa na ndimani, nginya cio wĩtĩaga nao, gũtirĩ ũngĩakwĩrũgũrĩire, ũngĩakwĩrũgũrĩire, ũngĩakwĩrũgũrĩire. Iguaga mwanyitanĩria, ndĩ wa iringi na wa ithiũrũra, tondũ ũcio atĩ ndamenyekaga, mũirĩtu agerie kana gĩũka, nayo hiti nĩ mũnyaka yagĩire, ngiumaga ngarĩkinya, nyagĩtũ ũrĩa kĩinaga rũu, mũirĩtu wa 27, wa 27, wa 27. Thengio mũno Professor Munene Bushi kuma Kirinyaga. Good afternoon, sir. Nyokoinĩrĩra rĩkũ, njĩra ciothe nĩ ciaturire, na no woire mũnenyaga, mũirĩtu ũtukũ na mũthenya, na rĩ matukũ-inĩ ma thutha ũkona mũtahĩri wa maĩ, tondũ no ũtukũ mũirĩtu, kwĩre na ikereka rĩa rũrĩa, ikereka rĩa rũrĩa, ikereka rĩa rũrĩa. Mũirĩtu we. Thengio mũno wa mari wa Farmyard kuma Nyeri, ũroiga kabisa. Nĩwe nĩ rũrĩkũ rũracoka, ta ngeci. Twarire andũ bũrũri wothe atĩ ndirĩgwa gũkomia arwaru, kũrĩ itara na rũrwerirwa, ndĩrũthekaga rũrĩ riko, ndaririkana kwanyu mũciĩ, mũirĩtu nĩ wakwa mũhetwo, ndikũhutĩtie mũirĩtu ũyũ, kau nĩ gatũrũkoro, gatũrũkoro, gatũrũkoro. Aigiria njeria kuna yoru, ndĩkũhiko kĩhithũkaga, ũmũthĩ ũmonia Firaũni, na rũciũ ũmonia Iburahĩmu, waku mwega mere nĩ ũrĩkũ, matirathirwo nĩ kĩmako, tondũ monaga tokorĩra, mũirĩtu ta mĩrĩ ĩyo ya ngĩa, ta mĩrĩ ĩyo ya ngĩa, ta mĩrĩ ĩyo ya ngĩa. Ndũkũya mũingĩ mũirĩtu ũyũ, nĩmandĩagaga mũteng'ũri, namenye ndini akawohereire, tundu atĩ ndĩgatirũke, rũcario na gatarĩ maitho, gĩgakuĩtĩage nako, na mũindo ciene nĩ cierirwo, itikĩrĩ ndokĩirwo nũũ, itikĩrĩ ndokĩirwo nũũ, itikĩrĩ ndokĩirwo nũũ. Gĩthĩ kaciro wa ciana. Rũhiũ rũgũtema mũirĩtu, ngwĩre rũtiagaga mageca, Wanjeri ndithũire mũnyoni, andũ aitũ ta mũnyanĩrĩri, rũrĩkuma njora rwerirwo, nyuma rũticokaga tu, na mũcaria ngenda mwagaga, ikinya na thĩinjaganaga, ikinya na thĩinjaganaga, ikinya na thĩinjaganaga. Kabisa. Rũcario na gatarĩ maitho, gĩgakuĩtĩage nako, na mũindo ciene nĩ cierirwo, itikĩrĩ ndokĩirwo nũũ. Rũhiũ rũgũtema mũirĩtu, ngwĩre rũtiagaga mageca, Wanjeri ndithũire mũnyoni, andũ aitũ ta mũnyanĩrĩri, rũrĩkuma njora rwerirwo, nĩma rũticokaga tũhũ, na mũcario ngenda mwagaga, ikinya na thĩinjaganaga, ikinya na thĩinjaganaga,
Kenyomo wa Gicogomani we timekeeper wito muthenya wa umothe thengi muno Kimani wa Gashehe tuned from Catholic Church gaithia muthea Gashehe wa Mangu na in-law Mr. and Mrs. Moita kumaria vaike abu neigera Kayora yo akiongo no karakara mwanake na wa molingeire nigetha mwendane riu ne ajoya Kwendora wale na gokae wathireko Rĩrĩa wa mũringagira nigetha mwendane Mujuga ne aigera riu ne uguo etate nginya thinacara cia hwaine omothe mujugeko Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra kabisa Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Gatha ya Kirinyaga wimenyerere Mujuga Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra nĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra anyuaga kauke Mujuga ndirerwo mothe Mujugeko Ketiga kũmũkana waigua tĩyumĩra nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebera aikarĩire sina tabu Mujuga ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩ ngorwe mwanake tiga kũnogia nduyu kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina omothe Mujuga estarehe nĩkuo aranyua ũmwe Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra nĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra nguguyo nĩ tate TikTok nĩ kũrĩ Mujuga Facebook nĩ kũrĩ Mujuga na YouTube Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa Na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona kabisa Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona hapo etatira kabisa nguguyo nĩ tate Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona we Mujuga we no polisia nĩ ũrarĩa na kũnyua ũkĩ na mũirĩtu ndũkaneana ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe
Muthuri Mwekindereku agie gucokia down memory lane. Kiomboyo kaewe kiria kiawe gicagi gia gwito Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte gũcera nawe gwitũ Kĩnjinji Twakoma wakĩririo tũkĩhitha na nduge kwaheri Twakoma wakĩririo tũkĩhitha na nduge kwaheri Ithe wathire gwĩka ũru kũiya indo cia Karonde Mĩrengeti yothe na rendio na nguo na kĩnanda Na iratũ na macuka mothe Karonde ndatũragia kĩndũ Na iratũ na macuka mothe Karonde ndatũragia kĩndũ Kabisa. Handimeni magĩũka gwitũ na thigari ciake na thimũ Makĩhũrahũra mũrango fungua rũgwĩti Tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩomboyo nĩtũrarĩ nake Tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩomboyo nĩtũrarĩ nake Kĩnyitwo nĩ mahĩtia maku Kĩomboyo ngũtuĩte mũrata Nangĩtwarwo borithi thĩinĩ ngamere kũrĩa mangĩkuona Nawe ũtũraga wĩhithĩte Kĩomboyo nĩndagĩkũnyita We Kĩomboyo we Nawe ũtũraga wĩhithĩte Kĩomboyo nĩndagĩkũnyita Nĩ mũrata wa Kanyĩrĩ mũno Kanyĩrĩ ũrĩa wa thoko ya Mũthurwa macaraga na Kĩomboyo Wawerũ wa Kiambu Police Gaithĩka Ndĩatigaga borithi akĩũria kana we wĩ mũnyite Oburo Moresi na Meja makoiga matirĩ makuona Karonde akainũka na kĩeha nĩ heho na ruo na thĩna Karonde akainũka na kĩeha nĩ heho na ruo na thĩna Gĩthweri gĩaku nĩ ndanina Kĩomboyo ndũkagerie kũra Maguthũka uwe biringi mwekio ruti mwende nĩ andũ Gwĩtuĩte mũgetha kũhande Kĩomboyo ndiraigua Gĩthĩkai mũno Likana Sacco Gwĩtuĩte mũgetha kũhande Kĩomboyo ndiraigua Mũtongoretio nĩ Peter Kĩongo Likana Sacco Shiko wa Thiong'os Gĩthĩka mũno Shiko wa Thiong'os Kuna kanyamũ kaheu ũmũthĩ Shiko Na ũgeithia arĩa othe mũrutaga nao wĩra Thiong'os kũrĩa gwĩtagwo atĩ nĩ Mũthure Mageria kũra rĩu Ora Kĩomboyo we Jaribu Pati tu nĩroka Nitakupiga mawe wewe Watu binotana Gogoyo back to back Kabisa Niĩ Kĩomboyo ũrĩa wainĩirwo nĩ rũgwĩti wa Njeri Hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte gũcera nake kwao gĩcagi
ndokerio tukungeitha na ndiuge kwa heri wakoma ndokerio tukungeitha na ndiuge kwa heri Nguguyo nĩ tate. Mbere tuthathiĩte mũciĩ na rũgwĩti wa njeri kwao nĩndacerete gwa Karunde na tũkamenyana na mwarĩ Atea. Ũguo ndeitha kwa rũgwĩti ndathire kinya gwa Karunde Sabina Kajeri gaitheka Ũguo ndeitha kwa rũgwĩti ndathire kinya gwa Karunde Direct Quick recovery shosho wa Sabina Kajeri we Maragwa gwa Karunde nĩndathire kinya ndirisha-inĩ ya mwarĩ ngĩgũthagũtha maita merĩ nake akĩhingũra ndirisha ĩrĩonire nĩ niĩ kĩboyo ngĩmwĩra ngorea ũthome ĩrĩonire nĩ niĩ kĩboyo ngĩmwĩra ngorea ũthome njĩguo njĩroge na nyawĩra ithĩria mbere wa mbũi mũkai Jack wa forward gaitheka mũno Kayole Kinyozi ya Joki mahigũrĩire Ngogoyo asante ũthome tũmĩririe ta nyagaĩre twagĩkinyaga gwitũ mũciĩ ta thina njara cia kĩroko tũkĩingĩra nyũmba kamũiria maitũ aturugĩire gacai kabisa tũkĩingĩra nyũmba kamũiria maitũ aturugĩire gacai Asante Philip Kangara County Government ya Kirinyaga Muko imara maitũ rĩrĩa njĩtĩire cai ngĩmwĩra atĩ ndĩna mũgeni akĩnjĩra njĩte mũgeni amũgeithie na mamenyane akĩmwĩra tagwo Alice Njeri mũirĩtu wa Karunde akĩmwĩra tagwo Alice Njeri mũirĩtu wa Karunde kabisa Wachira Karunde mokera kĩroko makĩona mũirĩtu ndarĩ kuo yũria ũrĩa makomaga nake kaĩ arĩ ciathire naku akiuga ndĩraiguire nĩ mũndũ ũretagwo Kĩomboyo gaitheka mũno mũciri we Banana mũciri Banana no gaithio nĩ Mbogua wa Shege sana nĩ mũndũ ũretagwo Kĩomboyo Mwaigua Mandera rudi nyumbani we Kĩomboyo we Kimoreu thengio mũno nduthi ciothe cia Kasarani no Inoro FM no Ngogoyo thengio mũrĩithi wa nduthi magaithia mũno Kĩomboyo ndiageririe kũra tondũ niĩ ndiĩte indo ciao iratũma njuka na redio o hamwe na kĩnanda nĩ mũirĩtu wake ndaiyĩte Karunde agĩcanganyĩkĩrwo atĩ Ruai mũroiga atĩa nĩ mũirĩtu wake ndaiyĩte Karunde agĩcanganyĩkĩrwo Nguguyo nĩ tate Kaburo Moresi na Meja Edimeni hamwe na Shibu Tenda mweta udhoni wako mũgoka mũgekĩre ũira niĩ tiratũ na macuka ndaiyĩte mwarĩ wa Karunde niĩ tiratũ na macuka ndaiyĩte mwarĩ wa Karunde wacha kushika wezi ovyo ovyo fanya udhabiti chunguza sawasawa wachana na vijana wafanye kazi wacha watu wa biashara wafanye kazi nyama kima wapate kitu
70 bilioni kila mwaka kwa vijana. Dede Nyoro, Ishungwa, Dodeka Iborori, wacha mali ya wenyewe. Singoya Express. Gogoyo back to back kabisa. Mwari uyu ya ndwete kana nwe tureta mwari uyu iroro toko inago therero ke mondore na ndutwe kuinira yugo nore na muke kumbanirio nake iroro toko inago therero ke mondore na ndutwe kuinira yugo nore na muke kumbanirio nake iroro toko ina therero ke mondore na ndutwe kuinira yugo nore na muke kumbanirio nake yori okohiuria ndina Agithio matini ena Ibasha Ripota roro nirwa makinya wainia ndina we niwe itanira arume matienda mwatu kibege Ripota roro nirwa makinya wainia ndina we niwe itanira arume matienda mwatu kibege Ripota roro nirwa makinya wainia ndina we niwe itanira arume matienda mwatu kibege Gotire koinia ndina Gotire koetanira Twatwa koina ewe mwari uyu Menya gote ikinya tanya kinywa Tiga kine nyikita murogi Twatwa koina ewe mwari uyu Menya gote ikinya tanya kinywa Tiga kine nyikita murogi Twatwa koina ewe mwari uyu Menya gote ikinya tanya kinywa Tiga kine nyikita murogi Ene oyo ni aitanira na no ndiramwira Twatwa koina e mwana kioyo Otige koina madago thaitha Mundu ni obagirwo mukana maitho Twatwa koina e mwana kioyo Otige koina madago thaitha Mundu ni obagirwo mukana maitho Twatwa koina mwana kioyo Otige koina madago thaitha Mundu ni obagirwo mukana maitho Moshu Geithia wa mugunyi ate wina ndutu ya kwinera ihogo Oci indira kwarerio kangirira kare wo andaga itimogo kwanjana tutire arika na tutioine indira kwarerio kangirira kare wo andaga itimogo kwanjana tutire arika na tutioine indira kwarerio kangirira kare wo andaga itimogo kwanjana tutire arika na tutioine menyerera koinia ke ndukaetanire Indere twonagirima waturi nikyo kuigua ngigano guikia migwe na biaka-ini ndirendaga muthithu Indere twonagirima waturi nikyo kuigua ngigano guikia migwe na biaka-ini ndirendaga muthithu Indere twonagirima waturi nikyo kuigua ngigano guikia migwe na biaka-ini ndirendaga muthithu ate Shiro aciana menyerera kwetanira Nenie ndathugumire Nairobi are biothe magitwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni Nenie ndathugumire Nairobi are biothe magitwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni Nenie ndathugumire Nairobi are biothe magitwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni no cio ngĩũraĩtanĩra ciko andũma Iguruga gimo kaugwa nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyama kaugwa nĩ ũkũrara kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti Iguruga gimo kauga nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyama kauga nĩ ũkũrara kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti Iguruga gimo kauga nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyama kauga nĩ ũkũrara kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti ene amatiraigua
Imoka wa mwathi aingaga Lige na kogoro etereire Kigumo kio kia inge na konji Imoka wa mwathi aingaga Lige na kogoro etereire Kigumo kio kia inge na konji Imoka wa mwathi aingaga Lige na kogoro etereire Kigumo kio kia inge na konji. Asante sana Gogoyo Rware. Tita goko kuma gwothengi mundia wa Nyawira. Urando meire mokagwo niki okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kigiaku. Urando meire mokagwo niki okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kigiaku. Urando meire mokagwo niki okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kigiaku. Kanjora thuo Rohara Jubilee Kajero iro mono Enado akarangana Nyandaro hado yaruma Asante sana Ocho no washira wakarangana na dena thire wa rwimbo rungĩ rumwe rwake rũrũ rwĩtagwo mwari ũyũ ndona rwake nĩ andũ aingĩ mũno ũngĩkona mũndũ andĩka kabisa ũkamenya nĩ gũkena akena nĩ Ngogoyo. Asante Edwa Medhine mwehare Edwa Medhine iko wapi wewe Edwa Medhine wehare ya Baka Restaurant Medhine wanafurahia Gogoyo. Asante sana Thiga wa Mununga onawe nondo no gikeno ni Gogoyo waja wa Seasons Kasarani Class 1 Santon. Asante sana murathikiriria muna Sami Class 1 Muturi na wajo mechanic Roisabu magaithike muno ona riage marutaga wira wa gutura mitoka kore amwena wa Roisambu. Salimika brother Joramboro asante sana. Nimezipokea gya kawanya buratha egyo nae no ndakuona muci uyu ukeikia ndumiriri mwari wa muthamaki ndari na urukuria Gogoyo Rware no gutatera tata thegi muno mundu gwitwo Irungu Kawaya asante sana brother rajira Gogoyo ni jaga mundu gwitwo Patrick Kamakia arauga gaithika gavana live thini wa wafici wafici ara methikiriria na kamiona live na nĩ akenio mũno nĩ nyĩmbo cia Musaimo wa Njeri. Thengio mũno Patrick Kamakia wĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa mwena wa Mombatha. Kĩnyomo wa Gĩcũgũma nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ na aranjĩra nĩ cihanda wega thaa 8 cia mũthenya gũtirĩ gũkerũra. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Matatu nyingĩ cia ũkui wa mũingĩ ithiĩte na mbere na kuongerera thogora wa tigiti na nĩ thutha wa thirikari gũkorwo yambatĩrĩtie thogora wa maguta na aramatia ngari icio maugĩte mongereire thogora ũcio nĩguo gwĩtiria ngarama nditũ ĩrĩa mathukĩirwo kana makuithĩtio kumana na kwambatĩrio kwa maguta ma dithero. Na kaunti ya Murang'a imwe cia Sacco iria ikuaga kuma Murang'a taũni gũthiĩ nginyagia Mũkũyũ ikĩongerera tigiti wao kuma ciringi 10 nginyagia ciringi 15. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia harĩ na ũhoro makĩria. Barabara ya kuma tauni ya Mũkũyũ gũthiĩ tauni ya Murang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ ũraihu wa kilomita 1.5. Athii amwe mahũthagĩra tuktuk kana nduthi no namba nene hũthagĩra matatu cia Sacco ya MTS na kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ makoretwo makĩrĩhio gakũmi kamwe tu. Nĩ hũthagĩra ngari cia MTS gũthiĩ tauni mĩtamba ngĩgĩra ngothi cia wĩra no rĩrĩa nĩ nyongereirwo kuma 10 nginya 15 twahinyĩrĩrĩka mũno nĩ maguta kuongererwo tondũ nĩ tũracoka twĩ thĩ mũno kĩmũhuko na economy ti njega na mawĩra gũtirĩ. No kumana na kuongererwo gwa thogora wa maguta tigiti ũyũ wongereirwo kuma ciringi 10 nginya 15 ũndũ ũrĩa athii mamenereirie. Kuongererwo gwa fare ya kuma Mũkũyũ gũthiĩ tauni kana kuma tauni gũcoka Mũkũyũ kuongererwo na ciringi 5 ũndũ ũcio nĩ ũtũhutĩtie mũno tũrĩ ta aikari a Murang'a tondũ ta rĩu mũndũ ũrathiaga tauni maita merĩ matatũ kana ũkĩgĩra kĩndũ ũgakora kĩng'ori kĩu nĩ kĩrahatĩrĩria budget yaku tondũ ta rĩu niĩ biacara yakwa ndiongereire kĩndũ. Onokorwo kũrakĩrwo kwĩnyihinyĩrĩria nĩ matatũ magĩtũrĩhia 10 no nĩ tũrakĩrigwo maratwĩra maguta marahaicire
mahaicire na ciringi 40 he rita ĩmwe na maracoka marakĩgũithio ciringi 10 koguo marahaicire na 30 he rita. Tukirora riu na paracenti ciringi 5 kwĩongerera kuma kũrĩ 10 nĩ kuga nĩ 50%. Riu nĩ tũgakĩona nĩ marakĩthira mũno no koguo gũtikĩrĩ makoini no tũrakĩiganĩra na ũhoro ũcio wa ciringi 15 tondũ tũtingĩkiuga 12 kana 11 tondũ hatikĩrĩ na makoini na gũtirĩ mbeca cia gũgĩcokia. Ũrũgamĩrĩri wa SACCO ĩno ya MTS ugĩte kuma mongerere ciringi icio 5 namba ya thĩ nĩ nyihĩte. Andũ aingĩ rĩu magĩthiĩ magũrũ makiuga ona nĩguo wega manogore mĩĩrĩ. No na kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa SACCO ĩno wĩrĩte athii ao ti kwenda kwao kuongerera hĩndĩ nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ. Thutha wa maguta kuongererwo na ciringi 40 tũrona nĩ wega tũmahaicĩrie na kĩng'ori nĩgetha na ithuĩ tũgerie gũ-sustain uchumi ũcio nĩgetha tuonekane tũkuona kĩndũ. No na thutha wa kuongerera ciringi 5 andũ matirarũgama kũrĩha 15 maroka maigua nĩ 15 magathiĩ tũgakĩmenya uchumi no mũthũku. Kũrĩa kũngĩ makĩongerera na 50 na 100 gĩtũrongeria ciringi 5 tũramanja arĩa macirahi tondũ bũrũri gũtirĩ na mbia. Gũkĩrĩ ũguo othe nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari rĩa kũgũithia thogora wa maguta na gũikũrũkia ngarama ya ũtũũro. Koguo tũngĩkĩũria thirikari ĩtũgũithagĩrĩrie rĩngĩ nĩgetha tũhote kuona kĩndũ kĩrĩa andũ mangĩ matereba na makanga mangĩkĩra mũhuko. Andũ aingĩ mahota gwĩciria ciringi 10 na 15 nĩ nini, no kũrĩ ene matatũ ici cia MTS ici nĩ mbeca nyingĩ mũno harĩo. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kuma kũu kaunti-inĩ ya Murang'a tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa etĩkia na atungatĩri a kanitha wa PCEA Ndekei Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na aikari a matũra ma Ngorongo, Kĩriko oro ũndũ ũmwe na Landmark nĩ matabanĩtie icora rĩa thayũ na nĩ icora rĩrĩa mambĩkĩte marĩ na mĩto ya gũkũmithia ũnyui wa njohi cia ibango na ũrĩa ũkĩrũkĩte matũra-inĩ macio, makiuga nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie ona kũharagana kwa mĩciĩ mĩingĩ mwena ũcio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria, aikari acio nĩ mathingatĩte honge cia ũgitĩri hamwe na anyiti itemi matiganĩte kũingĩrĩra na kũnyitithia thing'a mbara ya njohi icio. Ũnyui wa njohi mũkĩrũku ũthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria hathara matũra-inĩ ma Ngorongo, Landmark na Kĩriko Gatũndũ ya rũgongo, rĩu gĩcũngĩrĩria kanitha wa PCEA Ndekei na aikari a matũra macio gũtabania icora rĩa kũmenereria ũnyui ũcio wa njohi. Atĩ mwana ndarĩ hĩndĩ angĩikara na thayũ nĩ njohi, ona gũkua marakua nĩ njohi ĩretwo kandaya na ĩngĩretwo gĩthuri ngui. Kĩo ndĩraigua ndakarĩte mũno nĩ tondũ ciana icio citũ nĩ igũka gũkua. Handũ etagwo Elonino nĩ erĩga gũkua mwanake aumĩte kĩrabu agakua nĩ aikari makiuga atĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ thĩnĩkanĩtio nĩ ũnyui ũyũ ũrĩa nĩ ũgwati waga gũtacũkĩrio makinya ma naihenya ma kũhĩtana naguo. Njohi ĩthũkĩtie ĩgathũkia ihiko mũciĩ-inĩ. Ũrona mũtumia nĩ ahika nĩ aninire mĩaka 2 ũkaigua ndarĩ mwana, no gwatuĩrio thĩna mũthuri nĩ anyuire njohi. Na nĩkĩo ũrathiĩ ũkona ihiko nĩ irathũka mĩciĩ-inĩ, ũkona mũtumia na ciana no mũthuri gwakinyĩrĩra ona ndohi ciana icio, tondũ rĩu rĩ mũtumia rĩ wa mbere twambe twarie ũhoro wa ma, mũtumia ndahikaga atĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa irio. Moderator Daniel Kamĩtĩ wa kanitha wa PCEA Parish ya Chania akiuga atĩ thĩna ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie unyihu wa ciana mathukuru-inĩ na gĩkĩro kĩnene. Nyumba zetu ziko na shida, watoto wamepungua kwa shule, unakuta watu wengi hawafanyi kazi, crime, hali ya kuwa ya kwamba kuna hali ya uwizi kwa njia ya kuu sana. Mwanene wake mũtungatĩri Eli Kongo akiuga atĩ atumia no matigĩtwo marĩ acirika makanitha-inĩ amu arũme aingĩ nĩ morĩire kĩoho-inĩ gĩa kũmĩkerũra. Tũkoragwo tũkĩhunjĩria andũ no tũtirĩ na acirika tondũ acirika itũ matahĩtwo nĩ njohi, na twageria kwaria na stakeholders arĩa a watho tukaga matokeo kuma kũrĩo. No hena ũndũ ũmwe ngwenda thirikari yambe nyite ũndũ ũmwe, headmen na macibu ti njohi mararemwo nĩ kũhũrana nayo, no ũrathiĩ ũkona njohi ĩrĩa marahũrana nayo, ũrathiĩ ũgakora mwene kĩrabu ena marũa, rĩu njohi ũkaigua nĩ yarekio. Ndĩrenda kũria gavana wa Matangi atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũĩ nĩ ũrutaga wĩra na nĩ tũĩ nĩ ũkũruta wĩra, kĩrĩa kĩũria ngwenda wa Matangi ũtũcokerie marũa maya rĩ nĩ ũraheana. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Ngorongo Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 tũcemanie ikĩhanda thaa 9 nĩ ũndũ wa matemo mangĩ ma mohoro. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nao Inoro FM, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe muthuri mwekindere agiye gũcokia down memory lane.
Arome twanagorana no wasira twanagorana twanagora githina kabisa. Atumia ni alito haga niko gairu alito haga wa wogithia ronyondo kabisa. Arahurire rohero ambition aranjira tengomero gito ndongenira ibuti naryo ndoitheranagia mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ Arome netwarumirio nekweaga netwarumirio nekunywa macebebu Arome netwaciarĩirwo nĩ arũme angĩ netwaciarĩirwo nĩ aguka mena baba arahũrire rũhĩ rwa mbico na ranjĩra tĩ ngome rũgito ndũngĩnina ibuti narĩo ndoithĩranagia mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ rika rĩakwa nĩ mwaigua mwenako Shomora Anake nĩ mathirire anake marĩgũthira no mĩkonjo marĩgũthira mathire gũthira gũtirĩ ũrĩ rũbora nĩ ũndũ wa kũnyua macebebu nĩ manako Moito na hige good afternoon Arome netwanagirwo nengatha ici netwanagirwo twanonio rũkũngũ nĩ ngatha ici kau nĩ kega ka ngatha ici arangũthire rũĩ rwa mbico na aranjĩra tĩ ngome rũgito ndũngĩnina ibuti narĩo ndoithĩranagia mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ ona itumbĩ rĩmwe atangĩkĩnina rĩa gũtherũkia nĩ macebebu maya maumire nakũ Arome netwarwarire rwa meciria netwarwarire magane na mĩthiori arũme twĩna thĩna nĩtwarwarire Arome netwarwarire wa meciria netwarwarire magane na mĩthiori Ngai tũiguĩre tha ithuĩ arũme arangũthire rũĩ rwa mbico na aranjĩra tĩ ngome rũgito ndũngĩnina ibuti narĩo ndoithĩranagia mũgũciarĩrwo nĩ arũme angĩ netwaikarĩirwo nĩ ngatha ici nĩwaigua niko
Arome twanagurana no wasira twanagurana twanagura githina Atumia ni arito haga neko gaigu ni arito haga hawa mogi vya ronyondo Arango direro e ambition arangira tengo mero gito Kukerea kena kongarata dani ya iriondo genina ifuti na leondo ideranagia muguciariro ni arume ange Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane Mudongo ciongiura Nandukora mondo yo no que batangara liria Aya no que batangara liria Wali wane kwa ma mondo yo zenga ndi emere Aya zenga ndi emere Wekanyo ni kanja Wata Simon nebyo kweni neranjoya Aya nebyo kweni neranjoya Yakanwa kauwe Wawajiro mondo yo kaigana mwato anjuke Aya kaigana watu wanjoke Shogana moroli we Wamaua Simon na moshendole kaburi Aya na moshendole kaburi Kokorurumera Wawajiro mwega yo marimaine mandogera Aya marimaine mandogera Riu kou nakuo niko gwetwo marimaine mandogera andu amwe itwona hige ni mwacemania ringi thengio muno geithikai Ona waruruma we Simoni marurume matembura Aya marurume matembura Gitonero Wawajiro Nairobi no ndaikorongkirio nikigwe Aya ndaikorongkirio nikigwe Wanjeta nongoka Wamaua mwega yo ngokera kone kayaba Aya ngokera kone kayaba Kayaba tikoru Wawajiro mondo yo takegwikere mushe Aya takegwikere mushe geithika muno Benjamin Wangare wa Inoro FM tuoimire ruguru ngatha ici Tiga kwendolera we Mwanake oyo mondo yo nyokwane yende ngoikerie Aya nyokwane yende ngoikerie Keke wowote Wawajiro mondo yo lekia yende ngo nyama kabisa lekia yende ngo nyama Ngotemanga nyondo Wamaua mwego yo mugoria gora geitira Aya mugoria gora geitira Kavangora itira Wawajiro mondo yo ciaroga maire njegeni Aya charoga maire njegani na ciarugamane magambo
Kaine kega. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Gikuyu embumiro Ngai arauga twendanage twaragie kimwe Yacokire ikere yotho na rumena Mũndũ aratũrage nyina Ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro Nĩhae yacokire Gikuyu embumiro Ngai endaga twendanage kĩmũkũngũgũ Yacokire ikere yotho na rumena Mũndũ aratũrage nyina Ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro Nĩhae yacokire Nĩmwaigua Gĩkũyũ embumĩro Mũigua ndaimagwo rũnyeni tũrũmanĩre Yacokire ikere yotho na rumena Mũndũ aratũrage nyina Ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro Nĩhae yacokire Gĩkũyũ embunamĩro. Rwĩmbo rũrũ rũmũkinyĩre. Linus Kihogora, habari ya Meru ndugu yangu. Wakikirinyaga Waihĩ ikĩhĩhia huko nĩ kwaga mbia Yacokire ikere yotho na rumena Mũndũ aratũrage nyina Ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro Nĩhae yacokire Kĩrĩnyaga thũmbĩ Gĩkũyũ twarendaraca nĩ ithuĩ mĩgogo Yacokire ikere yotho na rumena Mũndũ aratũrage nyina Ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro Nĩhae yacokire Gĩkũyũ nĩmwaigua. China kĩhĩ Ndakwĩra kenaga gĩakwa mbia ciokire Yacokire ikere yotho na rumena Mũndũ aratũrage nyina Ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro Nĩhae yacokire Atĩ Gĩkũyũ mware ndaraca. Mware mĩgogo nĩ inyuĩ ndaraca. Rwĩmbo rũrũ hena ũndũ rũroiga. Mwagore rũgũrũ Magĩthara na Mangũyũ nĩ ũndũ wa mbia Yacokire ikere yotho na rumena Mũndũ aratũrage nyina Ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro Nĩhae yacokire No ũcio. Aracagia mbũri Rĩu nĩ mbaũ na ndora kĩmumunyano Yacokire ikere yotho na rumena Mũndũ aratũrage nyina Ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro Nĩhae yacokire Yarĩ arigicũ Matatũ no bĩrĩbĩrĩ mbia ciokire Yacokire ikere yotho na rumena Mũndũ aratũrage nyina Ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro Nĩhae yacokire No ũcio rarandũra mũka. Rĩrĩa metoro. Atĩ na wĩna thirĩ wako. Mwago warĩ kwerũ Magũciarwo kwa mwana ũyũ nĩ augĩrwo ngemi Kabisa ikere yotho na rumena Mũndũ aratũrage nyina Ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro Nĩhae yacokire Ngogoyo ya mũingĩ Kamarũngwo na njunda thiarĩ o mũtĩ igũrũ Yacokire ikere yotho na rumena Mũndũ aratũrage nyina Ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro Nĩhae No ũcio rarandũra nyina. Wahĩ wa mbeca Nĩguo wambĩte Gĩkũyũ mũhuru njũko Yacokire ikere yotho na rumena Mũndũ aratũrage nyina Ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro Nĩhae yacokire Mwago warĩ kwerũ Wagũciarwo kwa mwana ũyũ nĩ augĩrwo ngemi Yacokire ikere yotho na rumena Mũndũ aratũrage nyina Ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro Nĩhae yacokire
Inoro Mugi ni Mutare Inoro Shesheni hakuhe nawe Ngugoyo Netate Igwa gogoyo kwagira gogoyo ya muingi Orionge wale wa mehoni na gwayo ne wathuri atatu aria moinire manjeneti magechukamete wairegie machoketie rige magechukamete wairegi tuone oria gikaina nyimbo citũ gogoyo ndĩngĩgũkũria kuma kũrua na kũigana na njane kanini ndarĩ okuo tundu nĩ igĩrĩ iria nyonete ya mĩhũni neno ya thurie icingĩ nĩ ciake nĩ ndundu ĩrĩkũ njaga gĩkũyũ mũtinjĩre ya mĩhũni kana ya thuri ya mĩhũni neno ya thuri ndumbera nĩ ciake kĩrĩ ciake haya nĩ ndundu ĩrĩkũ njaga mũthuri mũgĩa ngiuma nako anyambũrĩre rũa rũrũ ndundu ya nake na ya irĩtu ndundu ya thuri na tumia ĩnĩrĩ kwĩ baita mũtinjĩra nĩ ĩrĩkũ ĩ baita ndundu ya thuri na tumia nĩrĩkũ ĩgwete gwĩcia nĩ ya thuri kabisa athuri mũgĩchukamĩte mũkunye mahiga mariko iria ciathuragĩria thome iria kũgamba ya mbetuĩrio ĩndĩ gambaga tu atĩ iria ciathuragĩria thome nĩ irĩkũ icio ciathuragĩria thome kau nĩ kega iria kũgamba ya mbetuĩrio nĩ yũkaga nono nĩguo ngiria ndĩgambaga tũhũ irathurĩria thome nĩ gũtemaga ndeto cia thuri ndĩmũkanie nĩ miuma ndanyuire mũgwanja na wakanano tũirio ngingo ĩngĩ mathiarĩ mũira kabisa icio igĩthurĩria thome tũiguaga Selina na wakanano tũirio ngingo ndũkarurumũke akorwo nĩ mũkwenda njarie ng'ondu nĩ iratũnga ta ĩkĩo mũnyonie na kĩara kĩa mũira ndundu ĩrĩ baita no ya thuri mbara icio ciunangwo kabisa atĩ ndundu ĩ baita nĩ ĩrĩkũ ndundu ĩrĩ baita no ya thuri nĩ njengie igwo thĩ ena ihũrwo biũ Wanjogo okoguo koma ũguo eni ũguo Kariara ndundu ĩrĩ baita no ya thuri icio ingĩ ciunangwo eka tũiguaga Selina tũtiĩrĩga kũigua Selina akĩrwo hingũre mũrango Selina ndũhingũre kaĩ mwĩna nyũmba no ũcio ũkire gwa Selina ngogoyo ĩgĩtata Oiji wa Nairobi nĩ marumana Wambakare ikara kuigana ko Wambakare kuara kuigana ko Wambakare
Rwĩmbo rũrũ rwainĩirwo Ciũmbani. Kĩwĩragwo Kĩũmbani kĩaga gũkua gĩkaga atĩa? Selina no ũcio ũkire ngogo ya gĩtata. Rĩrĩa mũtumia arairwo kaiyũ, iene yake Ngai ũrĩa mũingĩ, na ti kwenda gwake nĩ mwene nyagai, nyombe kare ndirija kumĩra nako, nyombe kare ndirija kumĩra nako, Fernandi Kamande areraga Kamaro, Kathio gakaigua ũrĩ mwana wa nyũkwa, kaiyũ tiga itherũ ĩna rwana mĩtũkĩ, nyombe kare ndirija kumĩra nako, Atĩ nyombe kare ndirija kumĩra nako, na nĩ agĩũkire. na niĩ ndĩramwĩra mũndũ mũgima, irĩrĩa twoimaga thoko-inĩ Karatina, ningĩ nĩaranjĩtie na kagurario, ningĩ nĩaranjĩtie na kagurario. Mũtumia we nĩanyitagwo nako na ndarĩ mĩcũrĩ ta kĩihũri. Na watumia moigaga atĩrĩ, mũndũ ũyũ njokaga mũciĩ mĩaraho, tiga nĩ ndimeni ngĩmwĩraga nyũmba-inĩ gĩtingĩenda kĩambĩrwo mũka, kabisa. ngĩenda kĩambĩrwo mũka. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Mũthuri ũranywete igeretia njao, arageria kũigaga atĩrĩ, mũtumia we nĩanyitagwo na koĩ, na ndarĩ mũnjũrĩte wa Kĩiyũri, na ndarĩ mũnjũrĩte wa Kĩiyũri. Ona niĩ noguo njũragia. Rwĩmbo kwagĩra. Thengiũ mũno Wandũra wĩ Kangema, hũrĩra Tindo nĩruo rũracoka. Tũtiĩrĩga kũigua rwa mũthũngũ ũcio warĩ kũrĩa Kangema. Selina arero hingũre mũrango kaĩ mena ũnyũmba. Mathaa ma ngogo ya gĩtata. Reka tũigua mũthũngũ warĩ kũrĩa Kangema, ũrĩa anyariraga nyũmba itũ. Andũ a Kangema nĩ mũĩ rwĩmbo rũrũ rwa kũhũrĩra Tindo. Comora. Kangema nyumba ciayaga 3,000 mũthenya ũmwe, marima marĩ rũgongo rwa rwathia maiganagĩra ihe 7,000. Rĩrĩa akinyagia ngui ĩngĩiguĩra Land Rover yerekagia mũkĩra-inĩ wa bara teno yakua, atĩ ona ingĩatinirio mũting'o nĩ mũthũngũ wetagwo Waitina ndĩngĩũkĩra. Ũmũthĩ ũyũ ngui ciarika rĩu mũciĩ wa Kangema gũtirĩ rĩ mũting'oe, na bũrũri ũcio nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ andũ mekindĩrĩte, nĩkuo mĩnyongoro ĩrĩa mĩnene ta Mwĩnjoyo na Kayũ ithiaga. Ũguo ndũngĩkoma Nairobi wĩrirĩte kũrĩa ngĩmena mũndũri. Nĩ mwaigua ũhoro wa mũthũngũ ũcio akoragwo Mũrang'a. Mũkũrĩa na mũkanyua, mũkĩgũraga matoyota, nacio nding'ori macindeti nyũmba ya Mũmbi nĩ mwariganĩirwo nĩ Kĩmathi. Ũrĩra Tindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta. Arambe, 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 oye arambe yokire na Jomo Kenyatta. Mĩkawa yarĩ ya Nyankerũ na mĩgũnda yarĩ ya Nyankerũ, mũmenyage atĩ nĩ Kenyatta na mũtigaire witũ Tinde Ndani Kĩmathi. Ũrĩra Tindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta. Arambe, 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 oye arambe yokire na Jomo Kenyatta.
Iriake mathibi twakuire akinyerete we athi witu ngomukinya kare mantura Mwangi na Irungu Gikuyu na Mombi makiuga urira tinga magoro moya okire na Jomo Kenyatta arambe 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 oye arambe okire na Jomo Kenyatta mwadhiere jiko mweri watia twarirwo makinya no meri nitukoe muthenya umwe nyumba ya Mombi turirikanaga Kimathi urira tinda magoro moya kabisa Jomo Kenyatta arambe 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 oye arambe okire na Jomo Kenyatta Geithiangito no reirie mwene turaroineire gwitu Kangema Yugerwo ngamine nyakenywa maina witu ngeruterwo thenge Gichego urira tinda magoro moya okire na Jomo Kenyatta arambe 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 oye arambe okire na Jomo Kenyatta kabisa Gumutigana kiugo giki iraguoya iria yakwa muririkanaga Kimathi na njamba jitu gutire gitatoirie kĩngĩ urira tinda magoro moya okire na Jomo Kenyatta arambe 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 oye arambe okire na Jomo Kenyatta Gikuyu ni moigua wakinya muciĩ wa Ngorika tangeithĩrie Samuel Mariga mundu uri ndare nyingĩ muno ire yagwo ni Chomba kuria Ruraya mukeina twithiti na pajanga muririkanagia rũrũ rwitũ twithiti-inĩ nduka cia Nairobi nyũmba itũ kaigaga kũrũgatiararagwo nĩ maĩ urira tinda magoro moya okire na Jomo Kenyatta arambe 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 oye arambe okire na Jomo Kenyatta gutire kindu kingihananio na wendo wa muciari ni wendo mubashirire na koragwo ho hindi ciothe na riu wina Starsoft Water Lily Sensations njeru mutarariko nduthiraga na ihenya ikiritwo mutarariko mwega nguo ciaku igaikara cie fresh na cie njororo ugaikara wiganire wega muthenya mugima na riu tugwikirire hari gabagiti ga ciringi 20 tu geria Starsoft Water Lily Sensations umuthi tondu gutire kindu gituraga ta wendo wa muciari Starsoft Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro kuma rũĩ rwa Sagana nginya iria rĩa Naivasha. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro wa Kang'ethe muthuri mwekindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa. Waririano na uwe wainaga motherego ekie mukarioki ngaya guoko na yo korwane ni ngorio enda ugaturega yake pia ikitia mahaki ni choimine tendingori oye ya kwendo ni kwendo
ici ti njega na mumenye nĩ njũru gĩkũyũ nĩ gĩateirwo na gĩateirwo no mbia mbia ici nĩ njũru na mumenye irĩ mũtino mũndũ akũmeria ũrĩa ũngĩ na ciro gaikio gĩthaka mbia ici ũrũme mũndũ arĩ kũgĩa nacio no menya atĩ irĩ ũrũme mũhikia kwĩra mũrũme tareke ngomie mwana nyone ũrĩa mũrũaga kwendwo nĩ ũkwendwo kwenderwo kũnĩ irimũ ici ya mũritũ kwendwo nĩ ũkwendwo no mbia itingĩreka Nguguyo nĩ tate. Korwo nĩ rĩrĩa tene rĩrĩa twaragia kĩmwe no tũcuke mĩtĩ tũrie twarĩirwo nĩ rĩko ũrĩa mũkwĩrwo nũĩ na nĩguo mũkunũke ndeto no ndĩramũhe na matũ no mũhingĩte kwendwo nĩ ũkwendwo kwenderwo kũnĩ irimũ iciye mũritũ kwendwo nĩ ũkwendwo no mbia itingĩreka Gĩkũyũ mũkwĩrwo nũ mũkũigua mwaria twarĩirwo nĩkĩ na inyuĩ mbarĩ atĩrĩ no rĩrĩa twamũkanire no rĩo twarĩire mũtino mwarega kũiguana Ngai akĩringwo nĩ tha ndamwĩra na ndaumbũra mũkuru mũtikaringa kabisa. Gĩkũyũ nĩ mwaigua ũyũ mũkuru mũtikaringa mwaga kũiguana ngomothaitha nakĩ na nĩguo tũcokanwo na muona twacokanwo Ngai aikũrũkia irathimo ngũria tũgĩciaria ũrĩ hinya tangĩrĩ ũngĩringa mũkũyũ ciana ici kĩrĩe ngũyũ kwendwo nĩ ũkwendwo kwenderwo kũnĩ irimũ iciye mũritũ kwendwo nĩ ũkwendwo Mũgĩ nĩ mũtare ceceni hakuhĩ nawe Nguguyo back to back. yo ene thĩna mwĩre kĩgotho aringe mwana ng'ombe itanathi na rũme angĩ mwagorea ũyũ ĩyo mwagorea nĩ angĩinda rĩrĩra yo ene thĩna rika mũgitĩre na mota mũgigie mure gaitĩka thĩ mwagorea ũyũ ĩyo mwago nĩ angĩinda rĩrĩra yo ena thĩna kayũ kangorire kũraya mũkuhi wa mũgamba ciũra mwagorea ũyũ ĩyo mwago nĩ angĩinda rĩrĩra yo ene thĩna rika mũgitĩre na mota ndika na itĩrĩrwo ta nyũmba mwagorea ũyũ ĩyo mwago nĩ angĩinda rĩrĩra waica negengerora gĩrereria garĩ matura
kabisa. Aneagu thengio muno ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSC wĩkĩrĩ nyaga ĩratatĩra yo ene thĩna maitũ handerire na thĩna iria rĩa gĩthũri nĩ thĩna mwagorea iria ũyũ ĩyo mwago iria nĩ rĩa ngĩindarĩrĩra yo ena thĩna maitũ haruga umena njairinga gone ota mwena mwagorea iria ũyũ ĩyo mwagorea iria nĩ rĩa ngĩindarĩrĩra kabisa. yo ene thĩna gĩcerũ ĩraringire no ruma thĩraraithia nake matama ma mwagorea iria ũyũ ĩyo mwago iria nĩ rĩa ngĩindarĩrĩra yo ene thĩna mwanake ũrĩ guoya na ithe nĩ arĩ maugaga iria makanyua kũ mwago iria ũyũ ĩyo mwagorea iria nĩ rĩa ngĩindarĩrĩra waica ndege ngĩroragĩrĩre imbia karĩ matura ndĩgathiũrũrũke na mbunge sama wokire itananyua iria rĩa rũme angĩ kabisa. thengio mũno Kĩmani wa Gacehe kuma Gatodo North magaithia mũno wa Gacehe yo ene thĩna nĩ niĩ thuthagĩra na kĩara ngaikaria thĩ mwagorea iria ũyũ ĩyo mwagorea iria nĩ rĩa ngĩindarĩrĩra yo ene thĩna ndikarĩa nyeni cia matanda ngĩonaga rika rĩakwa na ruo ya mwagorea iria ũyũ ĩyo mwago iria nĩ rĩa ngĩindarĩrĩra Gĩtonga wa Boy Gen Z maroiga atĩa yo ene thĩna kũrĩa tweragwo nĩ tũgathiĩ tũngĩthiĩ rĩu nĩ tũciaire mwagorea iria ũyũ ĩyo mwago iria nĩ rĩa ngĩindarĩrĩra yo ene thĩna ndaraga ngĩtheka na nyanya ngĩmũhenereria ngĩgathiĩ mwagorea iria ũyũ ĩyo mwago iria nĩ rĩa ngĩindarĩrĩra waica ndege ngĩroragĩrĩre imbia karĩ matura ndĩgathiũrũrũke na mbunge sama wokire itananyua iria rĩa rũme angĩ yo ene thĩna mwarĩ ũthekagia njama ya ita nĩ amundie kĩrĩro nĩ twathiĩ mwagorea iria ũyũ ĩyo mwago iria nĩ rĩa ngĩindarĩrĩra nyĩmbo ici cindirikanagia hĩndĩ ya mũtigaire Njenga wa Karume agĩka kambĩini kũrĩa Kĩamba ciathakagwo Karuri Stadium twetereire Muhesh hĩndĩ ĩyo ndarĩ kahĩĩ kanini nĩcio ciathakagwo kũrĩa Karuri Stadium twetereire kiongozi hena rũngĩ rũtagwo Mugi nĩ kũraya na ndarĩ indo wauga kũndũ nĩ kũraya rĩ ũkaruta indo kũ Gĩtonga wa Mbũi wa Inooro TV Murangi ũrĩa wĩ mbere ya irĩma ũĩ wana mangũ twanaigua yo nĩ tũthiĩ tũgote kwĩgiritania na kĩrĩti ũĩ ngiumĩra nyumĩre na njirũ nĩ gũthima ng'ombe itionagwo nĩ ithayo
emugine emugine Kremara no me chonjo, kremara no me chonjo. Na miro neke mwagota nyamuga ya mwana keke galiura mudanga. Na godie na gochoka uwe, na gochokeria maito nyango iroga ithi. Emugine. Emugine Matinda thome marenda kunywa gacuru kario igairwo ni maito gakiania ni maimwo ni ruboro ndetwo muno ni muhe wa maina akaretwo kuigua ha Matinda thome neni enderire maito wangu igakenia oe johera kamundi Nando kanjoere kaudho ni guthima dio hindi ya gucoka Kamumagari no ajo aige Emugine Emugine Mugine koraya akuaga otari onake ne koraya okiringithania nako na kerika ria kwa uwe ndire mburi ndire ng'ombe ngoina kingoina ikumi ria kwa ria ndeto na mumenye gutire munini mukia uwe na ria mukia ria kurima indo ire moko emugine emugine ati atari ona nguo ya mwiri nondo wakuga ne koraya gutire koraya ko indo diaspora geithe kai wakine tondo wainuka uwe wetigira waigua heho ya murangi wakinya muchiendo koragithie nyanya maithori uwe mwire njamba yananura mugongo tanguo na negua ikare omereirie uwe nginya muthenya gacoka emugine emugine Matinda thome marenda atia no guthuria marathuriria thome Gachoro karia ngieirwo uwe ni maito gakenia ngunywira ku ni Matinda thome ni maimwo aria matindaga makiaria ndeto ciene uwe nginya rigathwa na ndamera tumagare tugethe indo uwe makauga ni kuraya emugine emugine ne ndagia na kiugo kiaru ndihuthiraga Matinda thome ne maimwo ngori ande thiaga na uwe utagukauga gathuke ni mundu ngori ande thiaga na utagogetigera kiru kana etigire miromo ya gucukwo neni ndatemire nduma na ruiyo we mweri ukiarata muthenya nani ngiona muirigo emugine emugine ne Matinda thome Matinda gathome magicuka aria ngena miromo macoka manyue gacuru karia maito gwa koigeire ne maimwo ona ruvaru Matinda thome matikahe itutunge kimathi uyu mundu muiru ari guka uwe ari guka na manyeki tamakugita makumbe
Yoke itotonga ATM we Arego kayo inena thagana uyuira Kaire tu kare akandegire we Nigagioke keonere ore ande na indo Kabisa Emugine Emugine Kaire tu kaukandegire niguthina we Riguo nakaginyenda ndingikenda Nigagioke kone ng'ondu na tugondu no kwananiria ng'ombe na tuichau no kwananiria Kabisa Ngethe mumenye mumagari niwe mwene indo Nikio ndimwiraga gutire munini mukia Noria mukia ni akurima Emugine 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 Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane Gogoyo back to back Mwega ndagituraga enjuge kuigwa ni CM witu wathiri agitutiga ina manane gwoto mwende kuigwa ni CM witu ina ne gwoto mwende India menyete gukuya enjuge wachira ndio ikinya wega kinanda ndia guchagia wega aguchagia ngake Ekenada diaguchagia wega aguchagia ngake Kabisa Kuivitule na koyo Tuteithagereria na ikinya ATM vitule akuire Nake Kamaru akihonoka Ewaga kuivitule na koyo Tuteithagereria na ikinya ATM vitule akuire Nake Kamaru akihonoka Gogoyo ne tate Ndirikanaga nĩ anjĩraga atĩ kĩnanda no gũthaithwo gĩa kwĩtĩria ndũgacine kũrĩ ũndũ ũngĩũka gĩkwĩre ũndũ gĩa kwĩtĩria ndũgacine kũrĩ ũndũ ũngĩũka gĩkwĩre ũndũ Nĩma kĩnanda gĩticinagwo witũ rĩ na kũyũ Tuteithagĩrĩria na ikinya ATM witũ nĩ akuire Nake Kamaru akihonoka Gakũĩ witũ rĩ na kũyũ Tuteithagĩrĩria na ikinya ATM witũ nĩ akuire Nake Kamaru akihonoka Ona Kamaru nĩ acokire gũtũtigama Twatigirwo atĩa Kũrĩ ũndũ ngĩkwo kĩrĩte ũngĩ ũyũ ATM wanjĩkire nyonaga mbica ngaigua ngĩhaĩ ndamenya ndikamwona rĩngĩ Mũtumia ona ciana ciake ngũmũhoera ũngĩrĩru Ngai nĩwe mũmbi mũmbaga na no ningĩ we ũmbũraga Waga kwĩwitũ rĩ nako Tuteithagĩrĩria na ikinya ATM witũ nĩ akuire Nake Kamaru akihonoka Waga kwĩwitũ rĩ nako Tuteithagĩrĩria na ikinya ATM witũ nĩ akuire Nake Kamaru akihonoka Watira gwitũ nĩ Nyandarua kĩnanda ndarutĩirwo Nyĩrĩ nĩ ATM mũtigaire ndarĩ ndakariganĩra Kabisa
Wachira gwitũ nĩ Nyandarũa Kĩnanda ndarutĩirwo Nyĩrĩ nĩ ATM mũtigaire ndarende akariganĩra. Wagakũĩ witũ rĩ na kũyo Tũteithagĩrĩria na ikinya Iaimu witũ nĩ akuire Akeka marũa kĩhonoka Wagakũĩ witũ rĩ na kũyo Tũteithagĩrĩria na ikinya Iaimu witũ nĩ akuire Akeka marũa kĩhonoka Tigane mathani ngĩakĩra rũrĩa rwa HM akĩrerera Nyĩrĩ. No igua nĩ kuoneria Wachira wa Karangatha kũgucia Kĩnanda. Andũ a Nyĩrĩ geithĩkai mũrĩ andũ a bata. Ndagĩtũraga njuge kũigua nĩ ATM witũ wathiri agĩtũtiga na mana nĩguo twamwanja. Ndiamenyete gũkũya wega Wachira ndio ikinya wega Kĩnanda ndiagucagia wega agucagia ngakena. Niĩ kaĩ no mbica nyonaga cia HM we. Wagakũĩ witũ rĩ na kũyo Tũteithagĩrĩria na ikinya ATM witũ nĩ akuire Akeka marũa kĩhonoka Wagakũĩ witũ rĩ na kũyo Tũteithagĩrĩria na ikinya ATM witũ nĩ akuire Akeka marũa kĩhonoka Mathaa matiranjetekeria njĩkĩre rwa kũrerera Nyĩrĩ. Arĩrire ma Nyĩrĩ. Nĩ mũĩ arĩrire nĩkĩ? Yagachari Ele mochi Rũcinĩ wokĩra ũbataraga gĩkombe gĩa cai no kũnyua cai umĩte macani-inĩ magwĩtwo Eden Tea. Eden Tea mena mĩcamo ngũrani ya macani na kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Muciĩ watu ginotana na tita gũkũ kũmagwo Kĩnyumo wa Gĩcũgũma nĩwe timekeeper witũ aranjĩra nĩ thaa 9 na tũtirakerũra maitũ ti mũkenu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9. Ateti nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makiunĩra tũnua twa ithige na nĩguo gwĩthema gũtuhũka mĩario ĩngĩthoga thayũ oro ũndũ ũmwe na thayũ wa mũingĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ahunjia kaunti-inĩ ya Kirinyaga na arĩa macakaĩte kwĩhĩrĩria kwa mũtugo wa ateti gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩerekanĩria ciugo irĩ na magigi na thoni kĩng'ang'a-inĩ. Nĩ uge wa atungatĩri acio no wamũkĩrĩtio nĩ wa mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro makĩria. Mũndũ nĩ atige kũgweta andũ nĩonanie ũrĩa egwĩka eke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na andũ nĩ mekũmwenda. Andũ matuĩkite irumi nĩcio kũthurana. Mũndũ ũmwe na ndĩkwenda kũgweta tondũ biti na tĩnjega nĩyo ĩkũrumana mũno. Nĩ ngwatanĩro makanitha kaunti ya Kirinyaga ĩrĩa ĩthingatĩtie ateti gũkorwo makĩvũra ũteti wa thayũ rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtigarĩtie makĩria mwaka ũmwe. Woteti wa kuganĩrĩria no njũrie arĩa mareka siasa, please tigai kuganĩrĩria. Mũndũ nĩ eke siasa na njĩra ciake neke ũrĩa ekumenya na gutindaga mundu akiuga ciathire ciaikurukire ati mung'ethaniro hana. Ndagutara andu ndimere atiriri ikiririai andu angai nitugie thayo tugika ciaci tugie thayo na tweberie bitina. Atungatĩri makiaria mwena wa Sagana matongoretio ni Archbishop Daniel Njagi ni marakorwo makiuria ateti makorwo magĩthema na mĩario mangĩkorwo makĩruta kanua-inĩ kao na makĩria vĩndĩ ĩno twerekeire gĩthurano tondu mĩario no ĩkorwo ĩkĩreta ngahũkano gũkũ bũrũri-inĩ. Woka mundu earie gucoke mapu yake
ngurwe yoneke atiriri mundu ugu aratwira no abote ninde twirakorwo igikindiro ni mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari ciana ciene ateithie ikarwe na ngera andu a Kirinyaga muthenya na ngamwita ciana anake itu ni ireti ndimwire ati twathi kurwa na andu angi mukanjira ciana ciakwa ikoro vau ni tutigotumira ciana ciene uru tugiciguragira bangi tugacigurira njovi niketha thie igaturwirire ndinkathi ndimwire uguo na kinya ona muteti wothe angoka mwire uguo mutikanetikire arete ciana ciake vau akoro ciana ciake ni ciathire nja ya bururi arete mutumia wake vau nake akoro vau ni tutikwenda siasa ya bara ni agucokia kundu na thutha na ithuĩ turenda siasa straight. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithĩ. Naguo muingi kuma wodi-inĩ ya Charagita kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũthingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura arĩ njĩra ya gwĩthagathaga gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kana ithurano-inĩ nene cia mwaka ũkĩte. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ atongoria mwena ũcio na arĩa macakaĩte nĩ ũndũ wa gwĩkururia kwa mĩhang'o ĩyo matũũra-inĩ mwena ũcio. Ihinda-inĩ o rĩu no mendekithĩtie ibandĩ iria irĩ wabici-inĩ cia wĩyandĩkithia wa andũ thĩinĩ wa taũni ya Oljororok ikorwo ikĩnyagio kuri ene cio na niguo onao makorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura. Aya nĩ amwe arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Peter Mwangi. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kamau wa Waithĩra na no tũrathiĩ tũkĩraga andũ makorwo makĩyandĩkithia kura na nĩ tũrera ayuthi othe atĩ rĩu nĩ ihinda ritũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩgarũra bũrũri ũyũ ona tũkĩgarũra wondi itũ. Na warora ũkona atĩ gũkũ gwitũ Charagita target ĩrĩa ĩkuo nĩ andũ 6,000 arĩa mabataire gũkorwo makĩregistrwo, no warora nginyagia rĩu arĩa maregistrĩtwo nĩ andũ 300. Ũguo twĩna gap nene mũno makĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kũria nĩ arĩa mahusikanĩte na maũndũ ma ibandĩ makorwo magĩcirehe na ihenya na nigetha bona makorwo makirehe na ihenya ibandĩ iria ikomete kuria Njororoko ciuke cireherwo andũ na makinengerwo kindu gĩgwĩtwo ibandĩ ciao magakorwo makĩandĩkithio. Hamarĩtwa njĩtagwo Johnson Maina Kĩaro na agency niĩ no hote kuma device o harĩa othe marĩ moe kura kwa ũingĩ maumĩre nĩguo tũkahota gũthondeka thirikari ya 2027 nĩ tondũ o mangĩaga gwĩka ũguo gĩthomo nĩ gĩtũhinyĩrĩirie akorwo nĩ thibitarĩ nacio tũrĩ ona mathĩna nĩ tondũ SHA ndĩrakĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na riboti yo kuma kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩtũtirihĩre matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9. Rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tũcemania ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 10. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni yaku nayo Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gogoyo back to back. Kabisa. Gogoyo ira tatataoke. Tana na tana moti kaiganera moti mwenda jero dahitete wana nini murata kwenda tiamwa nano wanaga nini kuiganete unjoera ni darega ni ndukujoithia nyeki wanyaro mene toke umenyete unjoera ni darega ni ndukujoithia nyeki wanyaro mene toke umenyete. Gogoyo ya nyimbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Arome maiganagĩra mwekwatia kwembura kũrĩrio ano mũrathiĩ mondoro mwamwe na mĩciĩ nĩ kenda na ngari cianyu thũkago wikendi unjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjoithia nyeki wanyua rũmene tũkĩũmenyete unjoera nĩ
ndukunjoithia nyeki wanyua rumene tukiumenyete igua ngoyo kwagira kwanengeraga wendo wakwa wothe na nĩwonaga niĩ ndikũiganĩte na andũ aingĩ moragia ũrĩa mangĩnyona ngamaima wendo nĩ ũndũ waku mwendwa kunjoera nĩ ndarega niĩ ndũkũnjoithia nyeki wanyua rumene tũkĩũmenyete kunjoera nĩ ndarega niĩ ndũkũnjoithia nyeki wanyua rumene tũkĩũmenyete Kisumu akinyine wake Mwaranga waithera Nyeri Gathithia ona Meru nĩ Ikamba Nwale mũciĩ kunjoera nĩ ndarega niĩ ndũkũnjoithia nyeki wanyua rumene tũkĩũmenyete kunjoera nĩ ndarega niĩ ndũkũnjoithia nyeki wanyua rumene tũkĩũmenyete kunjoithia nyeki wanyua rumene tũkĩũmenyete kunjoera nĩ ndarega niĩ ndũkũnjoithia nyeki wanyua rumene tũkĩũmenyete Shokia down memory lane. Gogoyo back to back. Kabisa. Tukiendana nawe na tukehikania ndakwĩra ũndũ arĩ kwanyu kĩnjĩra atĩ ndore kwanyu wanjĩrire ũrereirwo kwa ciana iria itarĩ ciariao thĩko ĩgagatema monari ciarie kume muoyo na tũire ũnjĩraga ndũrĩa ciari ndikamenya kwanyu kima kwanyu wetagwo Njoni Ndegwa ũgĩcenjia rĩtwa wĩra-inĩ ũĩkaine Njoni Ndung'u no ti Njoni Ndegwa. Thegio muno Kibona Ruiro no Gogoyo. Asante Kata wa Johi magaithia muno. Ema Aeni mwendwa wakwa ni motino cia mucine ndare akoro ndukuwere
kaba kũmweherera thengio mũno Joseph Karisho kumarari Kiambu County gaithe kamũthuri mũcai wa Kĩmani karibu sana Meru no Ngogoyo thengio kabisa. Asante sana Sospita Masharia Nyejeri kumakorea ke Jafi ado ke Jafi ne mwaga ithio ne Sospita Masharia Nyejeri muno mahenia nyereko ero atia nenderona haria muri moitwo na hige ne mwaga ithe kire etago Ngogoyo Dakika 15 Senator Kinyomo wa Gĩcũgũma nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ thengio mũno Eldoret no Ngogoyo ũyũ atagwo Majipia Ngogoyo back to back. Kabisa. Share Toiri Moa Kagiri Kumaroyo Media Services Leide Kamono Mono Kanyare Rekwerote Alingo ya kaiwa Kinya Nairobi Wesiri ya ugaruro kengoro Ndomaga maro amata tokiumia Nandire na mandanyita machokyo Kebiriti neke mudia tawa oinoke Kebiriti neke mudia tawa oinoke Akororere wakwanyugete mechumaria Orondo kwenda kuraro ya kuwa oinoke Mundia tawa oinoke
wakwa nĩ ũgĩte mĩcumarĩa korwo ndũkwenda kũrara yaku ũinũke. Ũgĩana thabarĩ njega mũno wakiri witũ Njenga wa Njĩhia kuma kũrĩa Mũkinyai ũgĩcoka Nairobi na ũgeithĩria andũ a Mũkinyai mũno kũrĩa Molo. Safari njema ndugu yangu wakili Njenga Njĩhia. Ngoko igakuo nginya ũkinya Nairobi. Akĩre mathaa merĩ na kĩna nuthu ũguo ũkorwo wĩ Nairobi wakili. Safari poa na wakinya Kikope wakiri Njenga wa Njĩhia ũnjoera rĩrĩ kahũtĩro ũnjũkĩra na kahũtĩro kuma Kikope nĩ hau harugagwo kega hau Kikope nĩ harugagwo wega kahũtĩro choma. Mũndũ wĩ Kikope wega nĩ anjĩre nĩ mũndũ angĩrĩa kahũtĩro kega nĩgetha wakiri Njenga wa Njĩhia njũkĩre nako agĩcoka Nairobi kuma kũrĩa Mũkinyai Molo. Gogoyo back to back. Ndaritigo kwanera na mũthuri ũkaga wakujuma kainũka kiumia na ndakũria ũnjĩraga ndĩyua nĩko nĩndĩragĩa ngaya nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩũragia mafungũro cia kũrutithie ndibũrĩkĩte kũgena ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Mũratani nĩ ndĩraigua ngoro macani kaĩani koyo wako kago wikendi na gakumia njamo gathiĩ na kendi thikũ anikoyo nĩ kwenda gũthimwo na kabirũ nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩũragia mafungũro cia kũrutithie ndibũrĩkĩti ũgĩna ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Ndĩ nayo mĩrĩ nĩ tũikare thĩ tũcarie kĩhoto amũthingo ici thweri-inĩ ciakĩigĩrire tũiria irĩtũ kũgia nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩũragia mafungũro cia kũrutithie ndibũrĩkĩti ũgĩna ciaku na niĩ ũnengere ciakwa ndũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Mũndũ ũgĩtwo PMM harĩ Idaho kũrĩa Amerika ranjĩra nĩ hĩndĩ arathiĩ wĩra nĩ thaa 11 cia rũcinĩ US. Ũkĩruta wĩra biũ ũruta wĩra biũ PMM. Ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa tene rĩrĩ mũndũ ekwendo aikare arĩ maũndũ thikũ ici rĩu nĩ mendĩrĩki nĩ ũgũtunywo irĩkanua nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩũragia ngoro cia kũrutithie ndibũrĩkĩti ũgĩna ciaku na niĩ ũnengere ciakwa ndũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Ageithĩka mũno Philip Waririmeji geithĩka mũno na ũgeithia Ivani mũno nĩ ndĩrona harĩa mũrĩ atĩ ũcio nĩ ndege ya Wagĩkonyo thengi mũno ndege ya Wagĩkonyo nĩ ndamũkĩra ngeithi cia Wamari wa Farmyard mwĩ hau mwĩtwo na hige asante sana.
ucio ni JB Maina ndathaka nyimbo ciake igire back to back mundia tawa na ruru rwa fuguro duplicate muci wa tuginotana Inoro FM ni undu wa public demand. Kayora yo akiongo no karakara mwanake kawa molingeire nigetha mwendane kwendora wale na gokae wathireku rĩrĩa wa molingagira nigetha mwendane Mujuga agĩkorwo he rwĩmbo rũngenagia nĩ Mujuga Mujuga murera rũirũ ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Diaspora nĩ kũrĩ Mujuga Mujuga wa diaspora no nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra ĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra we Mujuga we yeah. Mujuga thikũ ici maceraga na mahenia kuma Nyeri Ketiga komokana waigua teine rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩwĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩũgũthebea Mujuga no gũthebea arathebea njera na nderĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyu kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Mujuga arĩaga Mololamb nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra ĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra yeah. Mujuga wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa kanjoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona we Mujuga we no mbũri ciene ũrarĩa Yeah. Kalabaza Lounge and Great Korea Murume Gogoyo. Thegio Mono Shiko Frederick.
Aya nä å ndå wa andå arä a me thabarä-inä nä å ndå wa andå arä a me thabarä-inä ta wakiri njanga wa njehia rwä mbo rå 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 kinyä re må ndå wothe wä thabarä-inä Utapofika Maralani, nisalimie Dr. Maina, mwezi Disemba nataraji, niombe livu nifike niwaone. Kama uko safarini, we garini, we dudhini, Safari yetu lewanyika, tulipofika Maralani, tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Rafiki yoyoyo, kwaheri wene ufike salama, safari yako kwenda Samburu, kuona ndugu jamaa na rafiki yoyo. marafiki wema na wa ukweli. Gavana anasema thank you. Utapofika Maralani, nisalimie Dr. Maina, mwezi Disemba nataraji, niombe lifu nifike niwaone. Madise abaye koraihu. Safari yetu lewanyika, tulipofika Maralani, tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Kabisa. Gugoyo netate. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo, Lewanyika natoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Maralani, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini, mbaki salama. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo, Lewanyika twatoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Maralani, ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini, mbaki salama. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Kabisa. Gugoyo netate.
kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Amigad muremi wa bebe. Amigad kuma Farmfix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra bebe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra bebe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kagetha. Amigad kuma Farmfix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigad kuma Farmfix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Muciĩ watu ginotanya. Nguguyo nĩ tate. Gũtirĩ kĩndũ kĩbatara ta ithe wa mũndũ kana mũciari wa mũndũ rĩrĩa arĩ muoyo. Gũtirĩ kĩndũ kĩbatara ta ithe wa mũndũ kana mũciari wa mũndũ rĩrĩa arĩ muoyo. Igana guoya rĩria yaringa ngũyũ mũndũ amenyagwo arĩ bata ekĩrwo irima. Hĩndĩ ya macaka ya ndũngĩona tarĩ ũndũ tondũ mũciĩ ũcio andũ no ta mũgagaca. Hĩndĩ ya macaka ya ndũngĩona tarĩ ũndũ tondũ mũciĩ ũcio andũ no ta mũgagaca. No arĩkia kũigĩrĩrwo ihũa rĩa ngoro mathĩna ma mĩthemba makaũra ũndi. Baba witũ aĩ, mami witũ aĩ rĩrĩa arĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthemba ĩyo. Andũ itũra mambaga kũhoria marendio hĩndĩ ĩrĩa tũragayana ngima ya cumbĩ. Andũ itũra mambaga kũhoria marendio hĩndĩ ĩrĩa tũragayana ngima ya cumbĩ. Nĩ kũrũa tũkĩrana nĩ warĩa nyingĩ kuna mũciari arĩ bata rĩrĩa arĩ muoyo. Waria matiga akuire tũngĩrĩ aingĩ tondũ ona gĩthomo tũngĩathomire ithuothe. Waria matiga akuire tũngĩrĩ aingĩ tondũ ona gĩthomo tũngĩathomire ithuothe. Na indo atigire tũtingĩatunyirwo na irumi tũrumagwo tũtingĩrumagwo. No ningĩ wendi wa Ngai no nginya ũhinge ithuothe no tũiganĩre nĩ kwenda gwake. Baba witũ aĩ, mami witũ aĩ rĩrĩa arĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthemba ĩyo. Na heane pole sana kũrĩa itũra rĩa Matũgũta kwa Uncle Buro nĩ gũtũtiga. Poleni sana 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 andũ akwa itwa kũrĩa Matũgũta nĩ gĩkuũ kĩa Buro. Inyo cioro nawe naguo wa indo na mwĩrĩ umanĩte na mũciari rĩrĩa arĩ muoyo. Inyo cioro nawe naguo wa indo na mwĩrĩ umanĩte na mũciari rĩrĩa arĩ hinya. Ona ngĩkorwo tũrago rĩrĩ nĩ ndwari cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ũramuona. Ndũkeyone wĩna hinya ũmũtharaũ tondũ ndwakunũkire na thĩ ta ikuno. Ema woi waria matiga akuire tũngĩrĩ aingĩ tondũ ona gĩthomo tũngĩathomire ithuothe. Waria matiga akuire tũngĩrĩ aingĩ tondũ ona gĩthomo tũngĩathomire ithuothe. Na indo atigire tũtingĩatunyirwo na irumi tũrumagwo tũtingĩrumagwo. No ningĩ wendi wa Ngai no nginya ũhinge ithuothe no tũiganĩre nĩ kwenda gwake. Baba witũ aĩ, mami witũ aĩ rĩrĩa arĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthemba. Mũndũ ũrĩa baba wayo muoyo mũikĩrie kĩndũ ma oi ikĩria mũciari ũcio kanyamũ. Tondũ ona niĩ korwo witũ eho ingĩamũikĩrio kĩndũ.
mundu uria muciari wake ho muikerie kanyamo ko kanini tu muikerie tu atwira matagethuri na ni agukena ni akuga rathimwo na wongererwo nyingi wametutoa mbali emurajoria rwimbo ruru ni rwao rwimbo ruru ruinetwo ni mwarimu James Bogwa rwetagwo muciari wa Modo. Steve Dongowe Edinburgh no kuragia rwimbo ruru rwetagwo atia ruru wathaka rwetagwo muciari wa Modo ni rwa mutigire mwarimu James Bogwa. Ndiahota kuiania toina rwimbo ruru hamwe kabisa. Ema oi nyimbo ici ciationekerwe wa Kemiri Egado ndagureti goko Nairobi auga ramizio kuigwa mwarimu James Bogwa roro rwetagwo ndiahota kuyagogania kana ngoiga wega kabisa. Agaithe kamuno muno wangare Maria wa Muigana wa Inoro TV gogo yora migua tea kabisa. Newaigwa Milika Wambui wa Vimax Business Tours gaithia Bernard mono gaithe kamuno mwarimu Kigodho ona wabogo kihato wa famu ya gaithe kai ndona moigira na machine njeru mura gari cikinya tena mbere kuri ntondo anga namba cia ngari nitairacenjio kiumia Arapunyaga Santa Arapunyaga kutoka Gogoyo Kirinyaga totikoia kana tworogane niguo tuige andu wega nitwarega John Njogu wa Matara kwerwo atia Jubilee Bar Matara harisha ndithega no Gogoyo mgeithe kai muno nyumwe Jubilee Bar Matara harisha ndithega Gavana na wasalimia pungia gavana mkono wapi mkono ya gavana wapi mkono Jago wa forward gaithe kamuno na gaithia jathe wa Mwenga kuma kore amathioya wapi mkono ya gavana mkono korwo gitegeke gya kone gikagirwo campaign-ire no mujoki no muthure korwo gite kya gavana wa Gogoyo ne gikagirwo campaign no muthure kwa
kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kambuni ya Safaricom nĩ yambĩrĩirie kũgitĩra thiri yaku rĩrĩa ũratũma mbeca na M-Pesa. Ũrĩa ũramũkĩra mbeca icio arona marĩtwa maku merĩ, no namba ciaku imwe cia thimũ ciĩhithe. Ũũ nĩ gũkũgitĩra kumana na mĩkora na arĩa magũtũmagĩra ndũmĩrĩri thutha wa gũtũma mbeca. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumaga thutha wa gũtũma mbeca ĩratigwo o ũrĩa ĩrakoragwo hau kabere, no ũgitĩri waku nĩ mwagĩrithie makĩria. Angĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio wa kũmenya makĩria megiĩ transaction yaku, tũma SMS yo kũrĩ 334. Mushi watu ginotana na titagoko kumagwo. Oh yes, tarakade muri yarege koroge tegeke kia gavana 0048 korone gekagiro campaign no muthure no muhekura koroge koroge tegeke negekagiro campaign campaign manager gereo no muhekura korone igeka campaign yate wapi mkono ya governor agafa gawera mohoro-inĩ maitũ ithaa kĩhanda. Sam Njogo na arajĩra thutha wa ndagĩka 15 ici nĩcio ndeto iria aroka nacio. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtetera matacokia ma thirikari yake harĩ gũthaitĩra mathogora ma maguta. Mũingĩ wa matũra ma Ngorongo, Gatũndũ ya Rũgongo kũrũrũngana nĩ ũndũ wa kwehereria kwa njohi cia Ibango. Na ahunjia kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũthingata ateti mahorohie ũrugarĩ wa kĩũteti. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Wapi mkono, beba mkono juu, mkono juu. Wapi mkono juu ya gavana wa Gogoyo. Nawe mwendo aruse ando makondete ogethie na njĩra aruse mendago makuone. Nawe mwendo aruse ando makondete ogethie na njĩra aruse mendago makuone. Magego na maitho maku no tanjato tuku naguo ũthiũ waku kengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Magego na maitho maku no tanjato tuku naguo ũthiũ waku kengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Oh my. Wapi sijaona mkono. Na gavana anapanga, anawapanga, gavana wa Gogoyo anawapanga. Warekia kumuona ona wainuka meciria na iroto ciake itigere kokome. Warekia kumuona ona wainuka meciria na iroto ciake itigere kokome. Twatigana nawe tutiarĩrũmena mwendwa wahendirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Twatigana nawe kuna tutiarĩrũmena mwendwa wahendirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Thuna mũndũ rekeire mwĩre no mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo. Niĩ wagathuma ndirio thuna mũndũ rekeire mwĩre no mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo. Ona gavana wa Gogoyo ndarĩ ũthũ na mũndũ nĩ igenyo igagĩrĩrwo.
sikimuke mau derito kwe mawera mainge ekolewa waru aratakwa na wakwendia mboga sikimuke maure kwe mawera mainge ekolewa waru aratakwa na wakwendia mboga karatine nyinge na mbembene nyinge na mijine nyinge zoko mandore kendo ngega kabisa. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. Gichambanio nega ke murachambania Gichambanio nega ke murachambania Utiri ule aga kuongeka na kaoya toro tutigithio juju Waona umeranda Atea Oni nene ne uitare kengoerage Oni nene ne uitare kengoerage Viri otekore nonde tochia juju Tachia moto aronero Waona umeranda 06 brothers in a moigua Ore orare angoko ne are munyaka wake Onore chibuzi munyaka wake Onore oranywa iria na mochochia kariako Uchiono munyaka wake Waona umeranda Onore orare akahotero tamu shai wake mani Nekore anjunja Ne munyaka wake Ondo tange onekano garuruke Onore okomie mete-ine meara uko Noe mechiria makengoro ciothe itiganaine ngirabu yake nĩ njore Waona umeranda kabisa. Ona ngavana wa Ngogoyo huberanda wa hona Negotwe ugagia mwenereke ngwirage Maigwa orune niendo igwe Maigwa orunenie mukandane wateni na ningene wa naironi mutenu magambeja Waona umeranda Ndegwa na washira asari vidiki ya burodi ne moigua Ore orare agitheri munyaka wake Nono orare muchere munyaka wake Onore orare nyama uchiono munyaka wake Waona umeranda Onore orare achoma sufuria tanjaki wa forward Mena shadira kijega Orathie na masinde si munyaka wake Norathie na forafo munyaka wake Norathie na baithikiri uchione munyaka wake Waona umeranda Kama wakarugane waigua Moita we mogumo ne waigua Negotwe ugagia mwenereke ngwirage Waigwa orune niendo igwe Waigwa orunenie mukandane wateni na ningene wa naironi mutenu magambeja Waona umeranda Murage wa Jimrad Global Security ne waigua Na magaitheka muno Ore orare anunywane maka wake Onorare muchere munyaka wake Onorare agetheri uchiono munyaka wake Waona umeranda Onore orare spaghetti Toshiro wa jiana Gichambanio negake murachambania Gichambanio negake murachambania Utiri ule agakuongeka na kaoya toro tutigithio juju Waona umeranda Totigithio mehemehe Thaa ikũmi ĩtigĩtie ndagĩka cigana rĩu thaa ikũmi ĩtigĩtie ndagĩka ithathatũ reke tũhiũke nginya Timboroa rĩu tũigue nakuo Timboroa kũhana atĩa Reverend Ezra Kamau kutoka Gatanga ama ni Thika
najua unapenda nyimbo za Gitonga Wagadhuma sana. Uka kwanyu mwendo wakwa ruze korore ari itherũ nĩgĩũkaga no tikũna nduma korore ari itherũ nĩgĩũkaga no tikũna nduma Noyate na itherũ rĩrĩa rĩakuma na Wagathuma ngĩcoka kũrora ngĩona ngari ĩrĩkoroga manja na rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũro mũbange rĩrĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũro mũbange Tonyangari mbere mwendwa wakwa ndukae kuigua eo muciĩ nĩ kũraihu mwendwa wakwa ndukarwarĩre njĩra maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga weka wega woka tondũ andũ aingĩ matindaga gwitũ makĩnjĩraga atĩ ngombe ithakaga na mbĩa na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩtiga Wagathuma na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩtiga Wagathuma Mekũmaka mũno. Ũrarioro wa mwendwa wakwa hatarĩ maeni tondũ arũme arĩa aingĩ mationaga ene rĩndirũrie ng'ano cia marimũ titakuga tũrambĩrĩirie ira ng'ano cia marimũ titakuga tũrambĩrĩirie ira Igoi nawe garikara kona miraku dipae koi katikwale unekerumi kia Adamu na Hawa Tadi kore adire dirotare agono worogi Tadi kore adire dirotare agono worogi Jetereire ha mekũmaka mũno. Mekũmaka mũno moka mũciĩ merwo nĩ waikire maĩtirie mũrango wa nyũmba makĩingĩra wa ikũmbĩ rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ rĩu nĩ megwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga kabisa ũrenda kũhikarika rĩakwa ndangĩrigererio kũrĩ ũhoro wa magũtirĩ rumaga imera igĩrĩ na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rũhĩa na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rũhĩa Nĩ tũthiĩ Timboroa tũkanyua tũrangeirwo anake na airĩtu twamwĩra inyuothe ngũdibaĩ kĩrabu kĩa anake na airĩtu nĩtũigĩrwo ũhoro tondũ ũrĩ na ihĩndĩ rika rĩakwa kĩrawĩkonotete ĩragwe kĩomoka yũmbũkaga na kĩrũmĩte nĩkĩo tũgokiria ngimo iki witũ nĩoke kĩritũ aciari na arata ndamũthaitha mũtigatũmene mũtũere Ngai na thutha-inĩ nĩtũgatinia keki mũtũere Ngai na thutha-inĩ nĩtũgatinia keki tũthiĩ gwa Kanyuĩra tũnyue tũrangeirwo ithuĩ twĩna mbia wakinya tiru mũrererie tuthu wa Kanyuĩra auti mboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru ũngĩtukĩrĩrwo ndagũthaitha rũnjirĩ gwake ningĩ wenda kũria kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩ wenda kũria kana kũnyua na mawe mũrangĩre kabisa wakinya tiru mũrererie tuthu wa Kanyuĩra auti mboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru ũngĩtukĩrĩrwo ndagũthaitha rũnjirĩ gwake ningĩ wenda kũria kana kũnyua na mawe mũrangĩre ningĩ wenda kũria kana kũnyua na mawe mũrangĩre ndekĩra nyĩmbo ithatũ cia Gitonga Wagathuma back to back nĩ rwĩmbo rwega mũno rũrũ rwĩtagwo ũhiki wa ngima mũciĩ nĩ wotugina ũtana Inoro FM thengio mũno Kanyĩrĩ wa Mũthurwa geithia Jimmy wa Ramigwera sana mwĩ hau rwaka Gacerwa Plus Motors thengio mũno ndakuona Tito wa Saimo wa Marigiti asante sana ũretia gĩtĩ kĩa governor wa deputy governor aca Ngogoyo ndĩkona deputy governor gĩtĩ kĩu nĩ ndaregire gũkũ gũtikoragwo deputy governor kwa Ngogoyo
kiugite ni ndaregire hiyo maneno nilikataa. My friend Muriuki wa Mukinyo Shivo hari agoru kahuro kobaga ide kamuno Shivo no agaitho ni timekeeper wito Kenyomo wa Gishogoma no akore mukorwaine jaba wa makutano. Thank you nirakuona murithi wa Kangara HSC mekwa muthurio gwitwa Mwangi wa Ng'ang'a nongo imerari. Asante sana mudogo wetu Mwangi wa Thogore ide kamuno no githia mweshimwa Ketu wa Ruguru. Haya amekuwa wapi? Msalimia sana tutieregaine mugeithia muno konyo wa Thoko Kayole arauga na furahia kusikiliza Gogoyo Panwell Wainaina kuma Karatina University ko University guothe no Gogoyo. Asante sana Savea Garari wekora mwana wa Muiga githeka muno Savea Garari kuma kuria Muiga Keroha Mechanic githeka muno Keroha Mechanic ona mwalimu Kigotho githikai mwekuria gogwitwo Muitwo na hige gerekereria ne amundu gwitoka mawa maspika arajeria kuria Muraradia agerera Kahatia Town akorerera Monica wa Salon amewekea watu wake Inoro FM maigwe gogathegi muno Monica wa Salon kuria Kahatia ndu awikirira andu aku Inoro FM maigwe tafarire no ya Gogoyo netha ikomishia hwaine. Good evening mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne inoro ohege Nakai moge ne mutare Inoro FM Inoro hwaine. Kenya is a middle-income country. Our neighbors are least development countries. There's a big difference. Kenya is a middle-income country. Our neighbors are least. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto gutetera matacokia ma thirikari yake hari guthaitira mathogora ma maguta. Muingi wa matura ma Ngorongo Gatũndũ ya Rũgongo kururungana ni undu wa kwĩrĩria kwa Joyce Ibango na hujia kaunti-inĩ ya Kirinyaga guthingata ateti gukorwo makiunĩra tũnua twao ithĩgĩ. A middle-income country. Our neighbors are least development countries. There's a big difference. If you want to compare Kenya fairly with others, compare Kenya with other middle-income countries. And as I said, SHA will collapse in the next 5 months. In fact, SHA was in ICU last year. It left ICU. Today is a walking zombie that will collapse in a minute. And SHA, when it collapses, it will have the most huge corporate loss in the history of independent Kenya. Kenya Airways and its losses will look like a Christmas party. Today, as we speak, teachers are in trouble. They were forced to move from Minet to SHA. Na agency ni no hata kuma device o haria o the mari moya kura kwa oinge maumire niguo tukahata guthondeka thirikari ya 2027 ni tondu o mangia gwika uguo githomo ni gituhinyiriria akora ni na njira ria agirire andu etagwo ero nino ni erira gukua mwanake aumite kirabu agakua ni undu wa ndoi. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyo muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM gucokeria ngatho ni undu wa guthie na mbere na guthikiriria ceceni hakuhi nawe na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 10 nie njitagwo Sam Njuguna. Turambiriria na kumurika ciegie thogora wa maguta guku bururi-ini na ikinya ria gukorwo ati bururi wa Kenya uri gatagati-ini ka mabururi maria marakura kiwonjoria kana nimo moikaine ta third world nikuo gucungiriirie thogora wa maguta guku bururi-ini gukorwo mari ma iguru gukiringithanio na mabururi maria turigainie. Uu ni kuringana na mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto agikinyiriria kwihanda wega kwa utonga wa bururi hamwe na tabarĩra nyingĩ cia uthii wa na mbere nicio icungiriirie mathogora macio
macio gukorwo mari iguru. Many people in Kenya keep asking, why is it that sometimes prices of fuel are different in Kenya from our neighbors? And sometimes maybe it's good to let them know, because it's important for people to know. 3 things. Number 1, Kenya is a middle-income country. Our neighbors are least development countries. There's a big difference. If you want to compare Kenya fairly with others, compare Kenya with other middle-income countries. That is how you will get the figures right. Middle-income countries like Kenya are possibly have higher prices than Kenya, or the same. That's number 1. Number 2, our fuel supports transport infrastructure. I just want Kenyans to know that we have 20,000 kilometers of tarmac to maintain, and we have 6,000 kilometers of tarmac under construction. 20,000 kilometers of tarmac to maintain here in Kenya is actually the same for the other 6 or 7 East African countries. If you add the number of kilometers in Uganda, Tanzania, DRC, Rwanda, Burundi, South Sudan, it is not 20,000 kilometers. Na nĩ mwerekero no nyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa akiuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩgeretie ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra mathogora macio ti ma igũrũ, akiuga mabũrũri mangĩ na marĩa magacĩrĩte kĩwonjoria thĩinĩ wa thĩ mathogora ma maguta nĩ ma igũrũ na gĩkĩro kĩnene gũkĩringithanio na gũkũ bũrũri-inĩ. Yesterday I came back from a 2-day trip to London, and I had occasion to just peep through fuel stations to see the price of fuel in London. Diesel is selling at almost £2. That's about 350 shillings a litre. Unleaded super petrol in the city of London is at 1.75 of a pound. That's about 306 shillings. And Your Excellency, this week, you led the nation and you had sent to us a bill, and I must own up as Parliament, because we took time to make sure that that law passed through all the procedural stages that it ought to. Thirikari no ithiĩte na mbere na gũtũngio mbũkĩrĩra kumana na kwambatĩra kwa mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ, na kwambatĩra kwa mathogora macio kũgiritanĩtio na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩhĩrĩirie gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East thĩinĩ wa thĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo thirikari gũkũ bũrũri-inĩ no yorotetwo nĩ ũndũ wa magoti maingĩ marĩa ĩkoretwo ĩgathĩkĩte maguta-inĩ, gũkĩrĩkana onamo nĩ matemete itemi inene harĩ kwambatĩra kwa mathogora macio. Na kiumia-inĩ kĩu thirikari nĩ ĩranyihirie thogora wa maguta ma betũrũ o rĩngĩ hamwe na ma ndithũrũ na gatagatĩ-inĩ ga ciringi 9 na ciringi 10 thutha wa gũkorwo igoti rĩa VAT maguta-inĩ rĩcerehũrĩtwo kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo agĩtũmũrĩkĩra ciĩgiĩ mũrigo wa magoti ũrĩa ũgathĩkĩtwo maguta-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Magoti ma igũrũ marĩa makoretwo magathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩmo makoretwo macũngĩrĩirie thogora wa igũrũ wa maguta ũkĩringithania na thogora wa maguta ũrĩa wendagio thoko-inĩ cia kĩmabũrũri na ũrĩa wendagio na mĩtũngi ya rita 100 rĩa 59 rĩa ĩtagwo barrel. Endia maguta kana dealers margin nĩ mongagĩrĩra margin yao ya ngero ciringi 11 he betũrũ, na wholesalers makongerera margin yao between ciringi 6 na ciringi 5. Cost ĩyo ĩgoka kĩndũ ciringi 17. Tugacoka tugakora nĩ hakĩrĩ o kũrĩa maguta marendio nĩ hongagĩrĩrwo the distribution costs. Kũringana na mũtaaramu wa wonjoria Dagĩtarĩ Steve Gacie, maguta mabokerwo kuma kũrĩa marauma nĩho thabarĩ ya thogora maguta kwambatĩra yambagĩrĩria nĩ ũndũ wa mbeca cia ũkui na makinya gũkũ bũrũri-inĩ makagathĩkwo igoti makĩria. Thirikari ĩgacoka ĩkarĩhia levy ĩtagwo road maintenance levy ciringi 25 o harĩ lita ya betũrũ kana ya diesel. Ĩgacoka thirikari ĩgakorwo ĩgetia levy ĩtagwo petroleum levy ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũstabilize maguta rĩrĩa magĩthiĩ igũrũ. Ta rĩu nĩcio thirikari ĩrauga ĩna billion 17 cia gũstabilize maguta. Kũringana na Dagĩtarĩ Steve Gacie, ihinda rĩrĩ weheretie magoti ma ciringi 82 marĩa thirikari ĩgathĩkĩte, bei ya maguta ĩngĩrĩ thĩ makĩria. Taxes nĩciongagĩrĩra kĩndũ ciringi 82 harĩ bei ya betũrũ na hakuhĩ ciringi 74 kana 75 harĩ thogora wa diesel. Na thirikari nĩyongagĩrĩra levies na taxes
harĩ o rita o rita. Ĩndĩ na kũhana ũguo mathogora ma maguta thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri macũngagĩrĩrio kwambatĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marahutia mabũrũri marĩa marutaga maguta na oho ũhũthĩri wa maguta thĩinĩ wa thĩ. Bei ya maguta nĩ determinagwo globally nĩ mabũrũri marĩa maciarithagia maguta mametagwo OPEC, oil producing and exporting countries. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Na rĩu tũkĩamba gũtigana na icio ciĩgiĩ maguta tũhũgũkĩre ciĩgiĩ kana tũhũgũkĩre rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩokĩrĩire ũramati wa mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ SHA. Na akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya kana kaunti-inĩ ya Murang'a, Gachagua akinyĩrĩirie mũtaratara ũcio ũrĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũkobobana kumana na mathirĩ maingĩ marĩa makoretwo makĩrandũrwo mũtaratara ũcio. Augĩte kwa ihinda iraya thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrĩire gũtangĩkĩra mahoro marĩa magũmĩire mũtaratara ũyũ wa marĩhi ma ũrigitani. Ĩndĩ maya maroka rĩrĩ thirikari yanĩrĩire kwambĩrĩria mũthĩ wa rũcio mũtaratara ũyũ wa SHA nĩ ũkwambĩrĩria kũrĩha mũigana ũtanyihire birioni 10 kũrĩ honge itiganĩte. Today as we speak, SHA has liabilities up to 98 billion. And as I said, SHA will collapse in the next 5 months. In fact, SHA was in ICU last year. It left ICU. Today is a walking zombie that will collapse in a minute. And SHA, when it collapses, it will have the most huge corporate loss in the history of independent Kenya. Kenya Airways and its losses will look like a Christmas party. Today, as we speak, teachers are in trouble. They were forced to move from Minet to SHA. Now they have put a capping up to 1,200. When consultation fees is 3,000 and 5,000. I want to ask the teachers of Kenya to demand from their leaders in Kupen and Nat, you must leave SHA. Because if you don't, our teachers are in trouble. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩ ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ateti nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makiunĩra tũnua ithĩgĩ na nĩguo gwĩthema gũtuhũka mĩario ĩngĩthoga thayũ oro ũndũ ũmwe na thayũ wa mũingĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ahunjia kaunti-inĩ ya Kirinyaga na arĩa macakaĩte nĩ ũndũ wa kwĩhĩrĩria kwa mũtugo wa ateti gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩerekanĩria ciugo irĩ na magigi na thoni kĩng'ang'a-inĩ. Na uge wa atungatĩri acio nĩ wamũkĩrĩtio nĩ wa mũmbunge wa gĩcigo kĩa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Mũndũ nĩ atige kũgweta andũ nĩonanie ũrĩa egwĩka eke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na andũ nĩ mekũmwenda. Andũ matuĩkĩte irumi nĩcio kũthurana. Mũndũ ũmwe na ndĩkwenda kũgweta tondũ biti na tĩnjega nĩyo ĩkũrumana mũno. Nĩ ngwatanĩro makanitha kaunti ya Kirinyaga ĩrĩa ĩthingatĩtie ateti gũkorwo makĩbũra ũteti wa thayũ rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtigarĩtie makĩria mwaka ũmwe. Woteti wa kuganĩrĩria no njũrie arĩa mareka siasa, please tigai kuganĩrĩria. Mũndũ nĩ eke siasa na njĩra ciake, neke ũrĩa ekumenya na gutindaga mundu akiuga ciathire ciikũrũkire ati mũng'ethanĩro hana. Ndagũtara andũ ndĩmere atĩrĩrĩ, ikĩrĩriai andũ a Ngai nĩtũgĩe thayũ tũgĩka ciaci, tũgĩe thayũ na tweberie bitina. Atungatĩri a makĩaria mwena wa Sagana matongoretio nĩ Archbishop Daniel Njagi nĩ marakorwo makĩũria ateti makorwo magĩthema na mĩario mangĩkorwo makĩruta kanua-inĩ kao na makĩria vĩndĩ ĩno twerekeire gĩthurano tondũ mĩario no ĩkorwo ĩkĩreta ngaukanũ gũkũ bũrũri-inĩ. Woka mũndũ earie gũcoke mapu yake ngũrwe yoneke atĩrĩrĩ mũndũ ũguo aratwĩra no abote. Nĩ ndeto irakorwo igĩkindĩrwo nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ. Kĩrĩ ciana ciene ateithie ikarwe na ngera andũ a Kirinyaga mũthenya na ngamwĩta ciana anake itũ nĩ irĩti ndĩmwĩre atĩ twathi kũrũa na andũ angĩ mũkanjĩra ciana ciakwa ikorwo vau nĩ tũtigũtũmĩra ciana ciene ũru tũgĩciĩgũragĩra bangi tũgaciĩgũrĩra njovi nĩgetha thiĩ igatũrũĩrĩre. Ndĩngathiĩ ndĩmwĩre ũguo na kinya ona mũteti wothe angoka mwĩre ũguo mũtikanetĩkĩre arete ciana ciake vau akorwo ciana ciake nĩ ciathire nja ya bũrũri arete mũtumia wake vau nake akorwo vau. Nĩ tũtikwenda siasa ya bara. Siasa ya bara nĩ ya gũcokia kũndũ na thutha na ithuĩ tũrenda siasa straight. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
Etikia na atungatĩri kanitha-inĩ wa PCEA Gatũndũ ya Rwongo kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na aikari a matũra ma Ngorongo, Kĩriko, Rũndũme na Landmark nĩ matabanĩtie icora rĩa thayũ na nĩ icora mambĩkĩte marĩ na mĩto ya gũkũmithia ũnyui wa njohi cia ibango mũkĩrũku matũra-inĩ macio, ũndũ ũrĩa maugĩte ona ũcũngĩrĩirie kũharagana kwa mĩciĩ mĩingĩ matũra-inĩ macio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria, aikari acio nĩ mathingatĩte honge cia ũgitĩri hamwe na anyiti itemi angĩ mwena ũcio kũingĩrĩra na kũnyitithia thing'a mbara ya njohi icio. Ũnyui wa njohi mũkĩrũku ũthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria hathara matũra-inĩ ma Ngorongo, Landmark na Kĩriko Gatũndũ ya Rwongo, rĩu gĩcũngĩrĩria kanitha wa PCEA Ndekei na aikari a matũra macio gũtabania icora rĩa kũmenereria ũnyui ũcio wa njohi. Atĩ mwana ndarĩ hĩndĩ angĩikara na thayũ nĩ njohi, ona gũkua marakua nĩ njohi ĩretwo Kandaya na ĩngĩretwo Gĩthuri Ngui. Kĩo ndĩraigua ndakarĩte mũno nĩ tondũ ciana icio citũ nĩ igũka gũkua. Handũ etagwo Elonino nĩ erĩga gũkua mwanake aumĩte kĩrabu agakua nĩ aikari makiuga atĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ thĩnĩkanĩtio nĩ ũnyui ũyũ ũrĩa nĩ ũgwati waga gũtacũkĩrio makinya ma naihenya ma kũhĩtana naguo. Njohi thũkĩtie gathũki ihiko mũciĩ-inĩ. Ũrona mũtumia nĩ ahika nĩ aninire mĩaka 2 ũkaigua ndarĩ mwana, no gwatuĩrio thĩna mũthuri nĩ anyuire njohi. Na nĩkĩo ũrathiĩ ũkona ihiko nĩ irathũka mĩciĩ-inĩ, ũkona mũtumia na ciana, no mũthuri gwakinyĩrĩra ona ndohi ciana icio, tondũ rĩu rĩ mũtumia rĩ wa mbere twambe twarie ũhoro wa ma. Mũtumia ndahikaga atĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa irio. Moderator Daniel Kamiti wa kanitha wa PCEA parish ya Chania akiuga atĩ thĩna ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie unyihu wa ciana mathukuru-inĩ na gĩkĩro kinene. Nyumba zetu ziko na shida, watoto wamepungua kwa shule, unakuta watu wengi hawafanyi kazi, crime, hali ya kuwa ya kwamba kuna hali ya uwizi kwa njia ya kuu sana. Mwarina wake mũtungatĩri Eli Kongo akiuga atĩ atumia no matigĩtwo marĩ acirika makanitha-inĩ, amu arume aingĩ nĩ morĩire kĩoho-inĩ gĩa kũmĩkerũra. Tũkoragwo tũkĩhunjĩria andũ, no tũtirĩ na acirika tondũ acirika itũ matahĩtwo nĩ njohi, na twageria kwaria na stakeholders aria a watho tukaga matokeo kuma kureo. No hena ũndũ ũmwe ngwenda thirikari yambe nyite ũndũ ũmwe, headmen na macibu ti njohi mararemwo nĩ kũhũrana nayo, no ũrathiĩ ũkona njohi ĩrĩa marahũrana nayo, ũrathiĩ ũgakora mwene kĩrabu ena marũa, rĩu njohi ũkaigua nĩ yarekio. Ndĩrenda kũria gavana wa Matangi atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũĩ nĩ ũrutaga wĩra na nĩ tũĩ nĩ ũkũruta wĩra, kĩrĩa kĩũria ngwenda wa Matangi ũtũcokerie marũa maya rĩ nĩ ũraheana. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Ngorongo Gatũndũ ya Rwongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũthia kĩama kĩa ODM nĩ gĩthingatĩtwo gũkorwo gĩkiunanĩra njũng'wa na kĩama kĩa UDA na gũtigĩrĩra nĩ matuithania ngarari iria imagũmĩire kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ atongoria atumia kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi matongoretio nĩ seneta wa Kwamũrwo Karen Nyamu, makiuga ikinya rĩa kĩama kĩa ODM kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ na kuorota kĩama kĩa UDA rĩa ya kũharagania ũiguano ũcio. Ihinda-inĩ rĩu atongoria acio no na arĩa marĩtie hĩndĩ igongona rĩa atumia gũkũ Nairobi nĩ mathingatĩte thirikari ĩcũranio na gũthengia magoti maingĩ na marĩa marĩ maguta-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ ndũnathiĩ na mbere na kwatĩkwo nĩ thogora wa igũrũ wa maguta. O ũrĩa twanyitanire tũtigathiĩ kwanĩkana rĩrĩa ũrona kwĩna gathĩna, hena mechanisms tondũ nĩ twacainire MOU itũ rĩrĩa Raila arĩ muoyo na hau nĩho Raila atigire ODM. Koguo magerie na njĩra ĩrĩa yothe mangĩhota gũkorwo na wiguithani na twaranagie thutha wa hema, ti kwanĩkana na gwĩkaga ma press conference, tondũ na ithuĩ tũngĩũrio UDA hena kaũndũ tũngiuga no tũtithiĩte media-inĩ kũmarĩria na gũcokanĩrĩria nao. Koguo makorwo na patience tondũ nĩ atongoria bũrũri ũyũ, nĩ ithuĩ tũrĩ atongoria na nĩ tũkũcinda kĩthurano kĩrĩa kĩroka 2027 twĩ hamwe nao ODM na UDA. Nĩ mũthia wa mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 nĩ ũkwamũkĩra matemo na ciahanda thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Ona mundu gwitwa wa Wanjiru aranjira kia Mwangi ndagacoka aitheka muno muritu wa Wanjiru. Salome Warau, asante sana Salome Warau uri okuri akaharate kwa Real Boss totiere gaine mugaithia muno eno gwetetia roro wa yunene uhenagia Shomora. Asante Lila Nibasha kutoka Zimmerman. Na pole sana gwe Karuruma wa 2NK ne gotigone mother in law, pole sana. Dero gohedo merelio ne kinyoni wa 2NK Sako. Kionyo wa Magumu we Githurai. Haka Jerio Kenyu wa Gathufu mugaithia muno. Boro matigari kuma nyere kwero ate. Hakimu wale wa Gathiro. Salimia watu wangu wa Mangu. Kauno jeshiro gate. Nyabura wa Kimani wa Gashehe na Gashagwa Demin. Ndono ogetia rwibara wa wamu beterero ogwa. Gogoyo back to back. Original. Wala sio. Let's kuhoreka. 20. Mayunino ende doka nguetende tona kiondo kweliro mwaka wa itindo ya nagorige. Namutika kojolia kilageto meta kabisa. Yerega koya moire tu tondo ire itale mokana ni twaiguirwo ne kanda ke mwirande moike ile twakinyira mochie maito yune thiage kena gitwira matage thori tondo ne ona muteithia gitwira matage thori tondo ne ona muteithia ewa gutaga mai na kurema maheni idekeli mokiaona kiugaga tene kia norando ingire dikalia nonge wa yunene agea kwini na sande ya digiri nyumba itone mateke na mutino ndole jabani udhatagia marenge na mutino ndole jabani udhatagia marenge emakaoa ndachokire wera-ine kuria ndathoraga mbao mutito wa Ngai ndeithia kuria miena ya ngongu niururi nyuaga mbakere titigaga komie ndangirwa mutumia wakwa netwekire matatu ngirwa mutumia wakwa netwekire matatu emathiri maroiro na kia Mwangi taibaba Kinyaru irothite jindo ndireta ndeirata inendo na kwini uria wakwa ke mumunyaga the ndona kwini uria wakwa ke mumunyaga the egasai ni wayuni ngara tamondo gucetie kaya kirisia kaikejera tenongerire ngero naitware kware moicho ndatwire na totigane ngimwira ndiragodhaitha thio kaule kiri dira godhaitha thio kaule kiriyo
Acha twikire ta matatu cia Ruiru na Gatundu. Ucio ni athoka. Thagio muno mheshimiwa Maina kuma kuria Dandora. Jeshi ya nduthi ya Iruri Kamune na Thwita ni yageithio muno ni mheshimiwa Maina wa Dandora. Thank you. Wegecagi kiria-ine. Okana ido kuma gecagi mutongoria. Ndukaume kiria-ine moko matheri. Thagio muno Sir James. No kwĩyũmia. Asante du. Salimia Karigo Shop na She Cosmetics wakiwa Mukidori Kirinyaga. Asante Alex wa Boa Hole. Wa moyo. Rware kwero atia. Asante Juja Famu. Promise Bushere. Hare Hamuagi. No gogoyo. GMT Sako no gogoyo. Thegi muno GMT Sako. Dere witago Elijah Mahida. Koda witago Isaac. Gaidishia nyuku makwe mwatha Bob wa Makobo kineshia Kenya. Aduaru iro kwero atia. Mutikagire mheshimiwa Simon King'ara muno mwamuona. Joe Modia. Bypass gwetha. Mucemania uru ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turana gicenjia mutubeaga irio ta tuteithie niki kuria nogu ng'ombe ciakwa no iranyithia na matumba itarakiona naki nguru ciakwa no kwenja iraija niguo ndiciheire irio arimi ni tuiguite mateta manyu na nikio tumureteire mutaramu ni ndaigua mbakaya manyu na nikio tukite kumukombora ithuita Nice Choice Mkombozi Fin irio citu ithondeketwo na teknolojia ya iguru gutigirira ati ni quality na ire na standard ya iguru. Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. No ũcione Agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Nice Choice Mkombozi Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Shesheni hakuhĩ nawe. Gugoyo nĩ tate. Kendo kĩmũrĩo nakĩo kĩũragaga ndogo. Kendo kĩmũrĩo nakĩo kĩũragaga ndogo. Gatumũratana mũirĩtu arĩ wa cukuru. Ũrĩ mwĩraga nĩ aciari ake oke gwaku. Na wona regora tojoga kwata nyongo. Kendo kĩmũrĩo nakĩo kĩũragaga ndogo. Matuko maingi mũirĩtu ũcokaga gwaku. Matuko maingi mũirĩtu ũcokaga gwaku. Mwendanĩte jiko na ngoro ona mwĩrĩ. Nũndũ wa wendo aciari ake nĩ makũmenya. Macũngĩrĩrio mũirĩtu ũcio nĩ akũgĩa ihu. Mũgũcoka mũingatwo cukuru ithari. Gugoyo nĩ tate. Nũndũ wendo no ta wagĩtwo na mũkũngũgũ. Nũndũ wendo no ta wagĩtwo na mũkũngũgũ. Nĩ ũkũ
maurage makongo aria mena cho maurage jaburai umayora kanore ke moire tuadome umayora kanore ke moire tuadome dirigere ekanio kanigaini nandage tare neriange ajaburaita moicho amwerimo atarangiri kenda amakongo inyo menye ni mirongo kenda oniogo omieri eriogore kaikomi na inya omieri eriogore kaikomi na inya na wagatatu ng'ombe ithano cia ngirĩndi makogĩthira woni ũrathiĩ na Toyota kuma yũrata noreke mũirĩtu athome igĩrigĩre ikundĩkanio kanitha-inĩ Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. reke ngoinie mandamu reke ngoinie na nĩgetha ndĩtĩage nawe ndĩraiguire wĩraga nyũkwa atĩ ndũinagio Tiga itaro mwanake tiga itaro Tata itaro nĩrĩ ũragaga ndogo Na ihenya inene nĩriunaga gĩkwa ihatha nĩtũkwaria kanyina nĩtũkwaria maronana nĩ marĩ nduĩrĩro ndingĩthũra gwĩtirimagia nawe wa mami Okane Kuhereria kinyo kĩa kuhereria Ona mbake ĩhoyagĩrwo ikuhĩ Irĩrĩa mũndũ aranagĩrio nĩ ithe na nyina Aya tena mũndũ oragĩrio nĩ ithe na nyina karendi nĩtũgũthiĩ ona kaba ndenda gũthĩnjwo thĩnjwo inie ngũthĩnjwo nĩ mbũrie gũthĩnjwo wa mami ateti rĩrĩa mũndũ oranagĩrio nĩ ithe na nyina Tonye kinyo kĩa nĩtũgũthiĩ Rĩregagwo ĩtarĩ njuruge No gũkorwo ĩmatĩire gĩtina mwanake kabisa. Igacoka kwĩgerera mũndũ Tondũ maitũ aragereire baba Ararekio kwerũ na mwarunyo Na mũkengeto ota wa kware Gĩko araregete ciothe araigua igacoka gũthuthĩra mũndũ mbere yaku ndĩrarĩ nonge arandekia rũri ĩtangondi ũkwĩra ũguo nĩgetha ũmenye gĩthũkũ kĩa njamba kĩrĩ ruo atĩ Igacoka gũconeria rumba Kuma mũthĩ thĩinaga morinyo Makũnyaga nyora marĩ mwĩrĩ Gũtua baba kana gũtua maitũ Kĩrĩa Ngai akũhe no haleluya ũnyege nyũro nĩguo Watemeria mũkatũ mũchachaĩko Nĩguo wahotomia mũkatũ mũnyungurĩko Nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio na rũrauma njora Rwĩre rũtiendaga kũmemania mũrũgarũgo Nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio mũnyege nyũro nĩguo Watemeria mũkatũ mũchachaĩko Nĩguo wahotomia mũkatũ mũnyungurĩko Nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio na rũrauma njora Rwĩre rũtiendaga kũmemania mũrũgarũgo Nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio atĩ mũrũgarũgo ũrehaga mũkindĩrio rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno rwĩtagwo mũkua tũhũ nĩ rwa Kamarũ wa Wanjirũ mũcacaĩko
Mushashaiko niki. Mundu agero ena mushashaiko ne kwirwo atia. Mushanganga urehaga mukinderio. Mushashaiko. Ajira mundu agero ena mushashaiko ne kwirwo atia. Oyo ena mushashaiko. Ogwa ne kwirwo ati. Ikihanda munyuge ne ruo ruracoka. Na mutikare rwimbo ruru rwa ikihanda munyuge rurire thi. Nĩ rwimbo rwega mũno rwendetwo nĩ Peter Kĩongo wa Likang'ana Sacco. Ikihanda munyugeza. Gogoyo back to back. Murata wakwa njĩra rĩrĩ ũgoka ngũkiĩre ngũthĩnjĩre bakarũguru ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke kwarĩre ndari kwarĩre gĩtanda kĩa mwendwa kwarĩra ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Tondũ mũrĩ ũndũ ũiguanagĩrwo mũndũ aiguaga hake. Na watua gũka mwendwa ndũgokĩre ya rũgongo nĩ ũkũhĩa riũa maĩ kĩndũ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Kabisa. Murata reke ngwĩre mũthaithia ũngĩ ndamũthũire njokerera njokwo nĩ thayũ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩre gĩtanda kĩa bono mwendwa warĩra ndari warĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Mũrĩ ũndũ iguanagĩrwo wa mami kendwa kakwa nenga wendo ndoikagio nyuguto ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩra gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Na waigua mũrĩ ũndũ iguanagĩrwo ona ngogoyo noguo. Reke ngwĩre mũnyeni mũthenya ũcio nĩguo ngenjwo nyenjwo itarĩ maĩ ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩre gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Kabisa. Thagio mũno Pauline Wangari wa Royal Media Services. Atekuoire tene. Pauline Wangari, Royal Media Services. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo MC Gacuhi. Thaa 11 tigetie ndagĩka 20 no tũraitĩka. Muremi ihinda rĩa mahanda rĩu nĩ kinyu na nĩguo wone umithio makĩria kumana na ũrĩmi waku no mũhaka ũng'ethanĩre na ria rĩrĩa rĩtunyaga mĩmera yaku nutrients maĩ na mĩrũri ya riũa. No ũhũthĩre ndawa ya pre-emergency mbere ya ria riumĩte, post-emergency thutha wa ria gũkũra, kana selective ĩrĩa yũragaga ria kaimana ĩtegũthũkia mĩmera yaku. Oho kwĩna non-selective na ĩbatiĩ kũhũthĩrwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene amu yũragaga mĩmera yothe ĩtegũcagũra. Ndawa ici ciothe ironekana
proveti-inĩ iria ihetwo license nĩ rũhonge rwa PCPB. Ririkana gũthũrima gĩbandĩko kĩrĩa gĩkĩrĩtwo ndawa-inĩ wega nĩguo wone maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho ma bata, na no ũhũthĩre mũbango wa Integrated Pest Management kana IPM ta crop rotation ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ria mũgũnda-inĩ waku. Ũhoro makĩria hũra 0710447777. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ AAK Grow. AAK Grow, better farming, better food, better health. Inoro shesheni hakuhe nawe. Gugoyo ne tate. Marakara ne motino ningene meya kwingalira keri. Kuna ngikorwa noikie mwana riko ni marakara. Aokoria korea umana ndi umana kauru rakeri. Na oigandu kwenda siuria na ndo kwenda gwathwa. Odigaga nyomba kwetu mokanjira wathie nduka-ini rakeri. Taina kiara rimwe ui munyendi. Ugicoka gucoka ni thaa mũgwanja cia ũtukũ wĩ mũrĩu. Una kiara rĩa keri munyendi. Na kagirongoria kĩũrio cokagia tagura wa ithano wa rakeri. Oyoreirwo nĩ rĩkũ githe wa iria ngananie. Rakeri, rakeri, rĩu niĩ nĩnduĩte cira ngũtware nginya kwanyu rakeri. Unengere aciari aku ũthiĩ ũgaikare wega rakeri. Ũtarĩ na mũgwathi o ũguo tu. Rakeri nĩ athũka ũyũ. Rũmborotio nĩ haki wa gathirwa mang'u Gatũndũ North. Rakeri ũgade gwathwo nokaga thaa mũgwanja mũrĩu. Nawe Rakeri no ũyũ kũgũragĩra. Rakeri agũgũtara mũkawene nĩ wene Rakeri. Nĩguo ũgagĩtuĩra thĩ mũnyendi. Rakeri agũgũthaitha narĩ ũtuĩke wa kanitha Rakeri. Kiuga niĩ tinie mũbea kana mũhunjia. Na kũigĩra mũnara wĩonagĩre cumbĩ Rakeri. Kĩaria na rataku wĩtuĩte manyanga. Aroe itũ ithuerĩ ũndokeire rũcinĩ Rakeri. Nĩũkũririkana wĩkĩtie kĩara mũmero nĩ marakara. Aitũkĩte gũteithũra wa mũrũgamire nja Rakeri. Kĩmũruma ta mwana kana mũrikaguo. We Rakeri nginya wĩra nĩ waharirie. Rakeri, Rakeri, rĩu niĩ nĩnduĩte cira ngũtware nginya kwanyu Rakeri. Ũnengere aciari aku ũthiĩ ũgaikare wega Rakeri. Ũtarĩ na mũgwathi o ũguo tu. Nĩ acokio kwao. Angĩkorwo nginya wĩra araharia na arata kerĩ. Rakeri ũyũ nĩ acokio. Nĩ acokio kwao. Arĩtagwo gĩcokio. Ona ndũrĩ mũhũri, ona ndũrĩ mbugwĩro Rakeri. Haro nĩ nemete nĩ ũgũtamba. Na rĩkorwo nĩ ndoĩ nĩerirwo ndĩgunaga Rakeri. Ingĩgũthaitha rĩngĩ wĩkindĩre mĩtugo. Mũtumia mwega nĩ ũrĩa wathĩkagĩra mũrũme Rakeri. Hingo ndĩkĩraga mũtwe nyita kiugo. Angĩinũka nogete ũkamũtuga wega Rakeri. Mĩario mĩhoreru mbere ya ciana. Mũthuri agakena akina ikahorera. Rakeri, Rakeri, rĩu niĩ nĩnduĩte cira ngũtware nginya kwanyu Rakeri. Ũnengere aciari aku ũthiĩ ũgaikare wega Rakeri. Ũtarĩ na mũgwathi o ũguo tu. Rakeri kabisa.
kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngogoyo back to back. Yeah, mwe haki we. Agĩragwo na ngari cia hinya nĩ arũme makarara makenyua bypass Rosi mwe haki ngari cia hinya icio igũkuaga we. Ati arĩaga mĩkawa-inĩ aiganire irimũ rĩa Nyakondo. Aigana irimũ rĩa Nyakondo nĩ kũgũrĩrwo nĩ arũme. No tũraitĩka thaa 11 tigĩtie ndagĩka 10 mkipa witũ Kĩnyomo wa Gĩcũgũma akenetio mũno nĩ rwĩmbo rũu rwa mũmbe rwĩtagwo Rose Mwehaki aiganire irimũ nĩ kũrĩaga mĩkawa-inĩ. Engineer Sami Mũrũngu arauga kabeza mũthuri eruta kamba. Kabisa. Muduri
Akeregua Muthuri nĩ yake kamba njohero ona wĩna mbia ndũheithia kanyama no kanyuo mwe niĩ ndoire thiaga na ndirenda kĩona mũndũ kũnjĩra njigĩrĩra mũrigo ũyũ wa mbia kũnjĩra njigĩrĩra mũrigo ũyũ wa mbia kũnjĩra njigĩrĩra mũrigo ũyũ wa mbia ona niĩ kaĩ ndirĩ ndona mũndũ kũnjĩra ũguo atĩ njigĩrĩra mũrigo ũyũ wa mbeca ndirĩ ndacemania na ũcio timo warĩa Nyandũma kwĩ mũndũ ta ũcio Gugoyo Metate. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane kabisa. Gugoyo Metate. Gotoma ujire niĩ ndũkũnyenda na ũĩtwendanire ũrĩ mwarimũ mahĩtia na nĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha tuonane andũ magatĩngũgĩrĩre ibuku gwaku nyũmba woka wahe kisi ũkarĩra na nĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi Garagia, Veronica tere gurenda gwiko ikinongi. Irikana mwendwa, warera gokawa ya Ngai ndeke cukuru. Wanjĩtaga ndia, ũkanjĩra ũnyendagira kũra mũbira. Na niĩ wandirika, ndirikana niĩ ndioi wendo niwe wanyonirie. Gogoyo Divas, geithĩkai Gogo Divas imwe harĩa mũitwo na hĩgĩ. Arĩa othe metagwo Veronicas. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwanyu Veronicas. Nĩ mwana wa cukuru mwahenia. Aya. Ndarĩkia cukuru, mwendwa nĩnda kĩonire wĩra na ndĩkĩrĩa kiuga. Wokaga wĩra-inĩ Ũkoigore mwari wa maitũ nĩtwo tuonane kanjĩra enanie maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na niĩ ngetia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ Atĩa
Vero ni Bad Girls. Bad Girl Veronica. Mwitwanirageria ukoma gukare mana mani keno anahe nikehandi nakyo dalili kana ndirona gatagere muko na riu ne watiga utikero ndo maendia ni ngoyo ngai kanyereka mwene kama indagia yende yake hana inde ya ikeno Gogoyo era tatataoke. Mwitwanirageria ukoma gukare mana mani keno anahe nikehandi nakyo dalili kana ndirona gatagere muko na riu ni watiga utikero ndo maendia ni ngoyo ngai kanyereka mwene kama indagia yende yake hana inde ya ikeno Gogoyo Kwagera. Kwa diora kayenda no tukonana muda kwa diora kayenda no tukonana muda kwa diora nagoro ine no kwendete muda kwa diora nagoro ine no kwendete Kabisa. Ema Ocio negua. Thengio muno Geshua wa Boy, Daktari Geshua wa Boy, asante sana. Salimia watoto sana. Mudogo itwa mwaura wa 4 coins ba kipereke kadarano wageithio muno ni jeshi ya Mwitona Hige na maundu ni mathiete wega fio apokea hizo salamu. Tuko na new members DCC Teto Sub County Jogumso na Mwai inyuothe mukigeithikire horo baruria direte rwode muthakire ndihota ni undu wa matha Duberi Viceroy no Gogoyo haria Duberi Viceroy ini no Gogoyo magaithia muno ni arata kwa ucio etagwo Tito wa Sai kuma Tito wa Sai wa marigiti omuthe kuria Duberi wona Munesh Mahogany mugaithia muno akoragwo barabara-ini yo Jemo wa Base Kilereshua. Asante sana Jemo wa the Base kuria Kilereshua. No kanyamora ri hau ndona gachoma kamaji mundu wa studio dada automero bisha ilio mundu gwetwo Jemo no tume mundu ahota muno. VPGVN hizo za Kamaru zilikuwa moto kama pasi. Gaithia Wachira Waroro haya MD wito ile kama Wachira Waroro, Governor Joshua Irogo, Moshina wa Thika Moto Dealers, Mena Bitres Shirowashiana na Shikowa Doma nyothe nimwagaithio ne GW Ngiri ni amugaithia muno ndimwitaga national government tonduna ni ndekire county government. Ucio gnaka watogaithia guko ni mundu gwitwo Shege. Asante sana Shege wakiarie rajira kuria KU Referral Hospital munatambua Gogoyo sana. Asante sana KU Referral Hospital nundu wa gwikira Gogoyo. Bathe mundu agithikiriria Gogoyo ne murwaru. Gogoyo ni dawa, Gogoyo ni honagia. Mundu murwaru agithikiriria Gogoyo ni ukoigwa hara gutura hakihona. Asante sana Shege wakiarie mucio wotu ginotane Noro FM Kenya mwage chogomani we timekeeper wito netha 11 cia hwaine ugai no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Onoro ne Inoro ohege shesheni ya ondoire wito ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo nakae muge ne mutare
Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Hwaine. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11 atongoria mwaho-inĩ wa Linda Mwananchi kĩama-inĩ kĩa ODM no mathiĩte na mbere na kwerekeria mbũkĩrĩra kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza makĩria kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Na makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi maugĩte mũbango wa ũgũri wa maguta rungu rwa ngirimiti ya G2G nĩ njĩra ya atongoria amwe thirikari-inĩ gũkorwo makiungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Juzi walinishambulia kule Kisumu, hatukutikisha sisi, waliniumiza, lakini mimi sitishiki. Watupige, watuue, hatutishiki. Najua shida ya mafuta ambayo tuko nayo. Mnajua Mheshimiwa Ruto alituambia wakati alikuwa deputy president kwamba bei ya mafuta haiwezi kubadilishwa na vita ya kule Russia na kule Ukraine. Sasa hivi amesahau alituambia hivyo. Na akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũcio ũrĩa ũrathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ ũcio wa Naikuru, seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna nĩ akinyĩrĩirie ũiguano gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Kenya Kwanza na kĩama kĩa ODM nĩ waharaganire thutha wa thirikari kwagarara ngirimiti ya ũiguano ũcio. Nairobi baada ya sisi kuandikishana mkataba na William Ruto, wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua kijana kwa nyumba yao, wakawacha wazazi wake pale, wakamleta mpaka na Nairobi kumnyongea katika kituo cha Central Kenya. Sasa mimi nikasema kama katibu mkuu wa chama ambaye aliandika huo mkataba, siku ile Albert Ojwang aliuliwa, hiyo ndio ilikuwa mwisho wa mkataba wa UDA na ODM. Ndio maana wanajaribu kunifukuza kama SG, wanajaribu kunifukuza kwa sababu nilisimama na Albert Ojwang nikasema ya kwamba haijalishi umejenga soko ngapi, Albert Ojwang hawezi kutumia ile soko ambayo imejenga Homa Bay. Thirikari no ithiĩte na mbere na gũtũngio mbũkĩrĩra kumana na kwambatĩra kwa mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ, na kwambatĩra kwa mathogora macio kũgiritanĩtio na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩhĩrĩirie gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East thĩinĩ wa thĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo thirikari gũkũ bũrũri-inĩ no yorotetwo nĩ ũndũ wa magoti maingĩ na marĩa ĩkoretwo ĩgathĩkĩte maguta-inĩ, gũkĩrĩkana onamo nĩ matemete itemi inene harĩ kwambatĩra kwa mathogora macio. Na kiumia-inĩ kĩu thirikari nĩ yanĩrĩire thogora kana nĩ yakorirwo ĩkĩanĩra thogora mwerũ wa maguta kũrĩa o rĩngĩ yakorirwo ĩgĩcerehũra maguta ma betũrũ na ma ndithũrũ na gatagatĩ-inĩ ga ciringi 9 na ciringi 10, na nĩ thutha wayo gũkorwo yanĩrĩire kũgũithia igoti rĩa VAT maguta-inĩ kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo agĩtũmũrĩkĩra ciĩgiĩ mũrigo wa magoti ũrĩa ũgathĩkĩtwo maguta-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Magoti ma igũrũ marĩa makoretwo magathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩmo makoretwo macũngĩrĩirie thogora wa igũrũ wa maguta ũkĩringithania na thogora wa maguta ũrĩa wendagio thoko-inĩ cia kĩmabũrũri na ũrĩa wendagio na mĩtũngi ya rita 100 rĩa 59 rĩa ĩtagwo barrel. Endia maguta kana dealers margin nĩ mongagĩrĩra margin yao ya ngero ciringi 11 he betũrũ, na wholesalers makongerera margin yao between ciringi 6 na ciringi 5. Cost ĩyo ĩgoka kĩndũ ciringi 17, tũgacoka tũgakora nĩ hakĩrĩ o kũrĩa maguta marendio nĩ hongagĩrĩrwo the distribution costs. Kũringana na mũtaaramu wa wonjoria Dagĩtarĩ Steve Gacie, maguta mabokerwo kuma kũrĩa marauma nĩho thabarĩ ya thogora maguta kwambatĩra yambagĩrĩria nĩ ũndũ wa mbeca cia ũkui na makinya gũkũ bũrũri-inĩ makagathĩkwo igoti makĩria. Thirikari ĩgacoka ĩkarĩhia levy ĩtagwo road maintenance levy ciringi 25 o harĩ lita ya betũrũ kana ya diesel. Ĩgacoka thirikari ĩgakorwo ĩgetia levy ĩtagwo petroleum levy ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũstabilize maguta rĩrĩa magĩthiĩ igũrũ. Ta rĩu nĩcio thirikari ĩrauga ĩna billion 17 cia gũstabilize maguta. Kũringana na Dagĩtarĩ Steve Gacie, ihinda rĩrĩ weheretie magoti ma ciringi 82 marĩa thirikari ĩgathĩkĩte, bei ya maguta ĩngĩrĩ thĩ makĩria. Taxes nĩciongagĩrĩra kĩndũ ciringi 82 harĩ bei ya betũrũ na hakuhĩ ciringi 74 kana 75 harĩ thogora wa diesel. Na thirikari nĩyongagĩrĩra levies na taxes
harĩ o rita. Ĩndĩ na kũhana ũguo mathogora ma maguta thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri macũngagĩrĩrio kwambatĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marahutia mabũrũri marĩa marutaga maguta na oho ũhũthĩri wa maguta thĩinĩ wa thĩ. Bei ya maguta nĩ determinagwo globally nĩ mabũrũri marĩa maciarithagia maguta mametagwo OPEC, oil producing and exporting countries. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11 nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciahanda thinacara cia hwainĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngugoyo nĩ tate. Ha ha ha, tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha, ukisema umetenda. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda Jehova. Hakika tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono mahali uliona pekee. Chini hata juu watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Na tutakusifu jina lako Baba, milele tutakusifu kweli. Daima wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeuona Baba mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono mahali uliona pekee. Chini hata juu watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Na tutakusifu jina lako Baba, milele tutakusifu kweli. Daima wewe mwema, tutaishi kwako. Nĩ ithaa rĩa Ngogoyo Gospel, Zablon Singers, mkono wa Bwana. Thegio Michael Jogu kuma Kĩbĩrĩgũ Kĩrĩnyaga. Msalabani ulitufia, ulitupenda, dhambi zetu kabeba. Baraka zako tuliziomba, kweli tumeona, hakika unabariki. Hata vipaji wewe hutoa, umetuwezesha, tunaimba na kusifu. Walio haki hutoacha, uliwaahidi, hata mwisho wa dahari. Watu wako umewapa mamlaka, kwa jina lako Yesu waponye. Hakuna ubaguzi, wote ni sawa kwako, umetuita Yesu tupone. Hakika wewe ni mwema, tumeuona Baba mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
atia no ndina mamwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ ndiũĩ gũgakĩ atia no ndina mamwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ gũkena na kũgoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩ gũkena na kũgoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩmanĩekĩte manene maũndũ matarĩ monwo mwathani mũnene nĩmanĩekĩte manene maũndũ matarĩ monwo mwathani mũnene nĩ gũkena na kũgoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩ gũkena na kũgoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩ gũkena na kũgoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga nĩ gũkena na kũgoca ida rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga kabisa. Wakang'ethe muthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya kabisa. Orwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa ciari a kawaida era ndowe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya kabisa. Rwĩmbo rwega rwa Sir James tũtũragio nĩ kwĩyũmia thĩinĩ wa Gogoyo Gospel. Musawenya tondoiraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli etũrũ ndarĩ mũthomu Jesũ akĩmwĩtoro ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera ona we no agũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere
Ifurahimu na Sara ni aya uoroyo Totoragio ni kweyomia o hamwe na tha cia Ngai ino thindi kwenda mundu wa gutwa ngoro na ihenya Totoragio ni kweyomia ona ninge kwehinya ino thindi kwenda mundu wa gutwa ngoro na ihenya Gutire kindu kingihananio na wendo wa muciari ni wendo mubashirire na koragwo ho hindi ciothe na riu wina Starsoft Water Lily Sensations jeru mutarariko nduthiraga na ihenya ikiritwo mutarariko mwega guo ciaku igaikara cie fresh na cie njororo ugaikara uiganire wega muthenya mugima na riu tugwikirire hari gabagiti ga ciringi 20 tu geria Starsoft Water Lily Sensations umuthi tondu gutire kindu gituraga ta wendo wa muciari Starsoft Inoro Shesheni hakuhe nawe Guhoyo netate Manyitete gagia inya datiroka digobaga deleleka galogama mena inya wakudila mokomega mamwadhani demokoine mokomega manyitete gomereria mokomega mamwadhani Taundiero asagoleo mwema udumatatu oigileka pamokoine mamwadhani edha nyinge kabisa mokomega mamwadhani demokoine mokomega manyitete komereria mokomega mamwadhani nä rwä mbo rå gå kenia må no cui wa gä thå rai Reverend Njoroge Gwandarå wa People's House of Worship kå rä a Kagio megå kena må no nä Gogoyo Gospel Joseph Mũrwaru rwä mbo moko mega ma mwathani ona Joseph Downtown Glasgow ya Nyeri akenete må no demokoine mamwadhani horeragio garathimo komererio mathĩna-inĩ tondũ ndĩ moko-inĩ mega moko mega ma mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte komereria moko mega ma mwathani
twateire thĩno na mahĩtia nake Ngai igũrũ nĩarikirwo nĩ tha agũcũthĩrĩria ũrĩa tindaga ũkĩrĩra agĩkũiguĩra tha agĩkũhe mbia na rĩrĩa wagĩire na toro ndũkomaga woi Ngai nĩndagũkaĩra woi Ngai wakwa ndirikana we Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ twateire thĩno na mahĩtia kũmenyithia andũ ikũĩ thĩna ti kĩrumi na menyithia arata thĩna ndũrĩ mwene no mwaga kwĩrira mũgĩkio kwa ngoma tondũ kahinda rĩngwatanĩro neya woi Ngai nĩndagũkaĩra woi Ngai wakwa ndirikana we Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ twateire thĩno na mahĩtia ndirikana rĩrĩa we warĩ na thĩna watindaga ũkĩrĩra ũgĩtetagia Ngai wamwĩraga Ngai ngũthakie mbia na rĩrĩa wagĩire na toro ndũkomaga woi Ngai nĩndagũkaĩra woi Ngai wakwa ndirikana we Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ twateire thĩno na mahĩtia nake Ngai igũrũ we nĩarikirwo nĩ tha agũcũthĩrĩria ũrĩa tindaga ũkĩrĩra agĩkũiguĩra tha agĩkũhe mbia na rĩrĩa wagĩire na toro ndũkomaga woi Ngai nĩndagũkaĩra woi Ngai wakwa ndirikana we Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ twateire thĩno na mahĩtia kabisa. Gugoyo nĩ tate kũmenyithia andũ ikũĩ thĩna ti kĩrumi na menyithia arata thĩna ndũrĩ mwene no mwaga kwĩrira mũgĩkio kwa ngoma tondũ kahinda rĩngwatanĩro neya woi Ngai nĩndagũkaĩra woi Ngai wakwa ndirikana we Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ twateire thĩno na mahĩtia ndirikana rĩrĩa we warĩ na thĩna watindaga ũkĩrĩra ũgĩtetagia Ngai wamwĩraga Ngai ngũthakie mbia na rĩrĩa wagĩire na toro ndũkomaga woi Ngai nĩndagũkaĩra woi Ngai wakwa ndirikana we Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ twateire thĩno na mahĩtia nake Ngai igũrũ we nĩarikirwo nĩ tha agũcũthĩrĩria ũrĩa tindaga ũkĩrĩra agĩkũiguĩra tha agĩkũhe mbia na rĩrĩa wagĩire na toro ndũkomaga woi Ngai nĩndagũkaĩra woi Ngai wakwa ndirikana we Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ twateire thĩno na mahĩtia kũmenyithia andũ ikũĩ thĩna ti kĩrumi amenyithia arata thĩna ndũrĩ mwene no mwaga kwĩrira mũgĩkio kwa ngoma tondũ kahinda rĩngwatanĩro neya woi Ngai nĩndagũkaĩra woi Ngai wakwa ndirikana we Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ twateire thĩno na mahĩtia kabisa. Gogoyo back to back. Nende mwelita, nehithira guru
Asante Samirogo rwimbo kirathimo giakwa thiini wa ithaa riri ria Gogoyo Gospel rwimbo rwake ni andu aingi muno ta Joshua Prestige Kiroha Mechanic Teacher Carlo munene wa Mahenia Kiogo wa biashara Sako Karoki wa Iratho wa Bogo wa Meja Wairago wa Mutuba Karegithi Contractor wa Bogo Contractor Ndege ya Kogoa wa Mario wa famu ya Dishuma ithe wa Mario Kamotho Mahogo wa Nyamashifu Mathege wa Kenya Power Mso wa Nyewasko Teacher Kigodho brother yake Keiro wa Prestige Shaka Jimmy wa famu ya na Natasha Wilson Marikoria Moito na hige othe moiganeka bisa. Gogoyo Netate. Mr. Jagon egukena muno odomo na mwarimu Zablon Mushiri Kole ya Kirenyaga megukena muno ni Mugikuyu kwaya rwimbo ikari riri Mother,
Kabisa Wakang'ethe Muthuri Mwikindereku agiye gucokia down memory lane. Gugoyo nĩ tate Inya wakwa umaga na igoro uri mwathani mwene ũhoti kĩrĩndĩ gĩothe kumia nĩ Ngai nĩwe mwene hinya witũ ithuothe Inya wakwa
hihi nĩ wamũkĩrĩte mbeca na M-Pesa ũkarigwo nĩkĩ ũtarona namba ciothe no nĩrona marĩtwa? Kambuni ya Safaricom ĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra customers ao namba ciao kũhũthĩrwo ũru nĩ tũrĩa nĩme. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wena mwana urenda guthoma murehe CITC Technical and Business College kuria tukoretwo tukirutana kothi kwa miaka 54. Twina kothi ta electrical, MVM, plumbing, building technology, hairdressing, fashion design, general agriculture, ICT, hospitality, caregiver, welding, phone repair na business courses. Hostels twina cio tucerere Thika Makongeni kung'ethanĩra na Polysac Limited kana waranirie na ithuĩ kugerera 0705-057-428. CITC Thika, a leading college in technology committed to education for life. Inoro shesheni hakuhe nawe.
Evangelist Sarah Bogo rwimbo Adonai thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa Gogoyo Gospel. Thinacara tigetie ndagĩka 8 no tũraitĩka timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ auma Kĩnyũmũ wa Gĩcogoma. Nĩ rwĩmbo rwakenia Joramu Mbũrũ mũno nginya oiga maitũ Julia Lucy tumenjoy blessed bro, asante sana. Ona munga oithire hana nĩ gwa rwĩmbo rũu munga gavana kwerwo atia utina kauru nĩ kwega mũno. yes no igwa rwĩmbo ũrĩa rũroiga andũ arĩa matuĩte kanitha ngurunga cia tunyani nĩ maheo mũkana, nĩ arutire mũkana na noguo tondũ kũrĩ makĩhũthĩrire kanitha ũru magĩthiĩ gũkĩhitha kũu marutĩire mũkana tocio rĩ nĩ mwega nĩgetha onao magĩciria ũndũ ũngĩ nĩguo nĩ tondũ Ngai ndakĩenda gũthakwo nake kabisa. yes, karibu sana, asante sana. Maranjĩra mathaa mau mothe mahiũha mũno rĩu na niĩ ngakĩmera ũguo nĩguo kũrĩ rĩu nĩ kumĩra wakiri Njanga wa Njihia rĩ nĩ akinya Nairobi twanjirie Moro aya okagĩthikagĩrĩria one rĩu nĩ akinya na ruru marwega na njĩra ngũgeithie ndagithĩka mũno woka Kĩrĩrĩmbĩ ndoka Kĩrĩrĩmbĩ kũnyitĩrĩra mũnene witũ gwĩtwo Jeff Kuria wambĩte kumagara kidogo nĩgetha tũkĩrore bũrũri ũrĩa ũregariũra nĩguo etagwo State of the Nation na twĩna mũthuri ũgwĩtwo Peter Mũcirũ akoragwo mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti na Jimmy Gĩkwa onake no mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti na Wambui wa Nyũtũ nĩ wakiri nĩguo ũguo acio nĩ ageni arĩa twĩna hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ
thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Me karibu sana. Asante. Reke thiĩ ngĩgũthikagĩrĩria. Thank you. Thengiũ mũno Morgan, nawe mũthikĩrĩria tũroka nĩ rũciũ rũcinĩ kũrĩ Inooro TV. Tongorwo na mheshimiwa wa Ndeto kuma Tetu. Thiaga ũũ.